Mũthingu, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ rĩtheru rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ rĩngĩgwetwo maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ona ithuĩ rĩagwetwo kana twarĩgweta thĩinĩ witũ nĩ tũiguaga kwagĩa na gũcenjia. Kũrĩa gũtaima na mwĩhoko Ngai ũgatũma kũgĩe na mwĩhoko. Kĩo twakwambararia rũcinĩ na ndungata ciaku cia andũ a nja aya wĩthurĩire mũthenya wa ũmũthĩ na ũkaharĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrĩ na ndungata ingĩ cia athuri Mwathani arĩa marahũkĩte tene nĩgetha maigue baba, ona ndungata cia anake na airĩtu ona ciana nini Mwathani. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku na tũkarĩcokeria ngatho mũrĩithi mwega. Tũgakũhoya kĩambĩrĩria kĩega mũthĩnjĩri mũnene, ona gwata gĩtagatĩ kĩega Ngai wa Ngai ciothe, ona gwata kĩrĩkĩrĩro kĩega mũthamaki wa athamaki. Thĩinĩ wa mahoya maya ma rũcinĩ mũthamaki wa thayũ. Nĩ tha ũtũiguĩrĩire Ngai baba witũ ũgatũhe mweke ũyũ Mwathani, nĩgetha ona ithuĩ tũthondeke kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Watũthondeka baba nĩ tũĩ nĩ ũthondekaga nginya mĩciĩ itũ, ona ũgathondeka bũrũri witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũkwĩnyihĩria na gũgwĩta Mwathani, nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ihoya ũngĩhoywo nĩ ndungata ciaku mũthĩnjĩri mũnene, ũrorĩamũkĩria na ũrĩigue nĩ tondũ wĩ Ngai. Kiugo kĩngĩario nĩ ndungata ciaku mũthĩnjĩri mũnene, ũrokĩamũkĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Na makĩria ma mothe mũthamaki wa thayũ, we nowe ũmenyaga kĩrĩa maroho maitũ mabatarĩte. Na nĩkĩo Ngai tũgũthaithaga ũtwarĩre metha ũrĩa ũkwenda mũthĩnjĩri mwega. Ũtũihũrĩre arĩ we na ũtũhũnie arĩ we Mwathani, tondũ kiugo gĩaku nĩ muoyo na nĩ irio Mwathani. Tũkanyiha mũno makĩria ma mũno. Igũrũ rĩa ũguo Ngai, kũngĩkorwo kũrĩ ona rwĩmbo rũgũthiĩ na mbere Mwathani, rũroinwo gũkũ thĩ na rũinwo matu-inĩ mũthĩnjĩri mwega. Wendi waku ũrekĩka gũkũ thĩ o ta ũrĩa igũrũ kũrekwo Mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgakwambararia na tũgagũtĩĩa. Nĩ tũĩ Ithe witũ wa matu-inĩ ũthiaga ũgĩtuonganagĩrĩria o mũthenya o mũthenya na andũ arĩa ũrenda tũtwarane twĩ karĩko kamwe mũrĩithi mwega. Ũrotũma twĩtĩkĩrĩke ithuothe na tũnyitanĩre na roho ũmwe Mwathani. Ũrotũma tũkorwo twĩna ngwatanĩro ũmwe nĩ tondũ tũgwĩtĩkĩtie we Ngai ũmwe. Maũndũ mothe marwagĩrĩra nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkaarika roho waku mũtheru atũtongorie na atuonererie njĩra. Ona ũthamaki waku Mwathani tũkaũarika mũthĩnjĩri mwega. We nowe watũmire tũtuĩke a ũthamaki waku na nĩ tũcokagia ngatho. Tondũ ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra na ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga Mwathani. Ũthamaki ũyũ nĩ ũtũmaga tũrũgame na ũcamba mũthĩnjĩri mũnene, nĩ kũmenya mĩtũrĩre itũ na mĩoyo itũ ĩ moko-inĩ maku. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho itarĩ na gĩthimi rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkiugaga we nĩwe Ngai na ũgũtũũra ũrĩ Ngai matukũ matarĩ mũthia. Kĩgĩe hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi na mũigua tha. Igũrũ rĩa ũguo Ngai wa ngai ciothe ndungata ciaku Mwathani, kũndũ guothe kũrĩa marĩ mũthamaki wa thayũ, arĩa makũhoyaga na magũtungataga na ma na roho Mwathani, ũgĩe hamwe nao mũthamaki wa thayũ, na makĩria baba arĩa tũnyitanagĩra nao mũthamaki wa thayũ, nĩgetha Ngai magĩcoka gũthi kwerekera igongona iria ũmahete mũrĩithi mwega. Jehova Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũkorwo maihũrĩire na makahũna. Twagĩkwambararia na twakwĩnyihĩria mũthamaki wa thayũ. Tũtekũriganĩrwo nĩ gũkũhoya baba witũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrarutithania wĩra nao Mwathani. Arĩa marokire tene Ngai nĩgetha baba wĩra ũyũ wagĩrĩre na mĩgambo ĩno ĩiguĩkane. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ mĩtũrĩre yao na famĩlĩ ciao Mwathani. Twagũthaitha Ngai tondũ nĩ ũiguaga na nĩ ũhingagia Awa. Na tũgacoka Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kwaga kũriganĩrwo nĩ ndungata yaku mũrĩithi mwega Archbishop John Gĩthirĩ mũthĩnjĩri mũnene. Ngoro ĩrĩa wekĩrire baba nĩgetha atũhe mweke ũyũ Mwathani, ũromũtũrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũreretwo nĩ mahoya maya ma rũcinĩ Mwathani, na nĩ tũgũkenagĩra Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Mũrĩithi ũmũgitĩre ũmũmenyerere mũthamaki wa thayũ. Tũkĩneana na kũrĩ we maũndũ-inĩ mothe, we wĩ mũthamaki na wĩ mũtheru, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Ũguo noroguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrahoya na tũgatangatha Ngai. Atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano mũthamaki wa thayũ. Nĩ tondũ tũnyitĩte rũgendo rwa gwaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gĩtũiguĩre tha na ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Ngai mwega, Ngai mũtugi, Ngai mũigua tha, nĩ twakwambararia. Twacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Twauga we wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki. Gũtirĩ Ngai wa kũhananio nawe ona kana kũigananio nawe Jehova. Gũtirĩ ũngĩringithanio nawe Baba ona kana Baba Ngai wakwa tũmũinamĩrĩre Jehova. Nĩ tondũ we Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa we nĩ twĩhokete Jehova. Twagĩgũtĩĩa rũcinĩ rwega tũkiuga nĩ thengio mũthamaki nĩ gũtwarahũra na gũtũhe muoyo Baba. Thengio mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari maku Jehova. Thengio ona nĩ ũndũ wa gũtũhe tha cia rũgendo mũthamaki wa thamaki Jehova. We wĩ mũtugi na mũigua tha na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mũthamaki wa thamaki tũkiuga nĩ wagĩrĩire Jehova. Ngai wakwa na Mwathani wakwa theria thengia ũmũndũ thĩinĩ witũ Jehova. Mũthamaki wa thamaki ũtũiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru Jehova. Thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ Jehova Ngai. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno no thamakĩre rũrĩmĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki Jehova. Na nĩgetha tũgĩgũtungata mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa tũkorwo tũrĩ atheru na twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndakĩminjaminja thakame theru ya gatũrũme thĩinĩ wa compound ĩno yothe Jehova Ngai. Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndagũthaitha ũtuĩke wa gũtũthereria kĩingĩrĩro gĩa kĩgongona Jehova. Mũthamaki wa thamaki tũiguĩre tha nĩ tondũ tha ciaku mũthamaki wa thamaki nocio ingĩtũguna Jehova. Ngai wakwa ũtũtherithie na ũtũthambie mũthamaki twĩtĩkĩrĩke mũthamaki. Theria Baba Ngai wakwa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Jehova Ngai. Nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo twamũrĩire mũthamaki wa thamaki tũrutagĩre magongona Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa mothe Jehova. We ũtũrũĩrĩire mũthamaki wa thamaki mbara wiki ng'ima Jehova Ngai. Mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa ũgatũhotera thũ citũ Jehova. Ndũnareka tũtengemanio nĩ thũ citũ mũthamaki wa thamaki ona kana ciĩgangare igũrũ wa mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai. Nĩ tũrakũgoca mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Jehova. Nĩ tondũ kũrĩ twambanĩrie nao wiki ĩno yothe mũthamaki na matirĩ ho Jehova. Makirĩte okiri-inĩ na angĩ nĩ kuonja monjete Jehova Ngai. No ithuĩ Baba Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ twĩtĩkĩrĩte mbere ya ũthiũ waku Jehova. Mũthamaki wa thamaki ũgatũtua matigari maku mũthamaki. Na nĩkĩo tũrakwambararia na tũgagũcokeria ngatho Jehova. Tũkĩmenya atĩ ti itherũ tiga nĩwe Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa Jehova. Tũtingĩrĩ ho rũcinĩ rwega mũthamaki mwega. Wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Jehova Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene Jehova. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki mwega ũrĩ tha. Nĩ nyũmba ĩ mũthiringo nĩ nyũmba ĩ mũthiringo mũnene Jehova. Harĩa atheru mateng'agĩrĩra Baba na matingĩkinyĩrĩka Jehova. Haha nĩho tũteng'ereire he rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Nĩ tondũ harĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ harĩ kuohorwo Jehova. Harĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ harĩ ũhonio Mwathani. Harĩ rĩtwa rĩrĩ Baba Ngai wakwa nĩ harĩ thayũ na gĩkeno gĩaku Jehova. Mũthamaki wa thamaki Jehova thengio nĩ kũmenya rĩtwa rĩrĩ, nĩ kũreka tũmenye rĩtwa rĩrĩ Jehova Ngai. Tũtũrie wega-inĩ waku nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio nĩ gũtuonekanĩra na gũtũhotanĩra Baba. Twacokia ngatho mũthamaki wa thamaki Jehova. Tũkĩmenya kũrĩ me mathibitarĩ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Jehova. Angĩ ona matiramenya matiretaũkwo Jehova Ngai. Me kũrĩa ICU mũthamaki wa thamaki. Matimenyaga gũgĩkĩa kana gũgĩtuka mũthamaki. Rĩrĩ no rĩũmba rĩaku mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova. Cera thĩinĩ wa mathibitarĩ maya Mwathani Jehova. Reke Baba Ngai wakwa monere kĩhoto Jehova Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku igũrũ wa mĩtũrĩre yao Jehova Ngai. Mahũmũkĩre muoyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Jehova. Mahũmũkĩre ũriũkio Mwathani wakwa. Mahũmũkĩre Baba Ngai wakwa thayũ na gĩkeno gĩaku Jehova. Ĩkĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa tũnua twao Mwathani Jehova. Na nĩgetha Baba Ngai wakwa marũgarũge makiugaga kwĩ Ngai matu-inĩ Jehova. Ngai ũhonanagia na Ngai ũtũragia Jehova Ngai. Thibitarĩ ĩno Mwathani Ngai wakwa nĩ kũrĩ Regina Jehova Ngai. Ũrĩa mũthamaki wa thamaki Jehova tũtungataga nake kĩgongona gĩkĩ Jehova. Ngai wakwa nĩ ũirwo nĩ tha na nĩ ũirwo nĩ ũhoti Jehova Ngai. Mũiguĩre tha Baba nĩ tondũ wa nĩ tondũ wa hinya waku Jehova. Mũthamaki wa thamaki arahũra mwarahũre mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Reke Baba Ngai wakwa nĩ ũtugi waku mũthamaki wa thamaki. Mũririkane Baba Ngai wakwa na wega na ĩka mũthamaki agakenia ngoro yaku Jehova. Mũthamaki mwega ũrĩ tha. Twagwĩta twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. Mũthamaki wa thamaki, tũgwĩtaga twĩ gũkũ thĩ, ũgatũigua tũrĩ igũrũ Jehova. Na nĩkĩo baba Ngai wakwa tũragwĩta ihinda rĩrĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ baba Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we nowe tũngĩta Jehova, nĩ tondũ ũteithio witũ wĩ harĩ we baba. Arahũra mwana ndungata ĩno Jehova Ngai, mwarahũra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Jehova Ngai, mwarahũra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Jehova, muonere kĩhoto nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova. Arĩa othe menao thĩinĩ wa wodi ĩyo mwathani Jehova, reke mũthamaki wa thamaki mone ũtugi waku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twakũgoca, twagũkumia, twagũtĩĩa mũthamaki, tũkĩmenye kũrĩ ona atumia meriba wodi Jehova ihinda na ithaa rĩrĩ Jehova. Twamarigiceria na thakame theru ya gatũrũme, twameteria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa, makĩingĩra mawodi-inĩ Jehova. Ona arĩa meriba wodi ihinda rĩ na ithaa rĩrĩ Jehova Ngai wakwa, mũtuge na ũtugi waku Jehova Ngai. Twauga mũthamaki wa thamaki, ciana icio no meku baba nĩ megũcũgia na mongithie Jehova, matikũinũka na na ngoi theri mũthamaki wa thamaki Jehova. Ciana ici twacirigicĩri na thakame theru ya gatũrũme, kũrĩ cini kiubita-inĩ mũthamaki wa thamaki Jehova, kũrĩ menasarĩ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, matuge na ũtugi waku mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova. Mũthamaki wa thamaki, nĩ twaregana na ikuũ thĩinĩ wa rĩba wodi Jehova, twaregana na ikuũ kinya nĩ thĩinĩ wa nasarĩ mũthamaki, kũrĩa ciana ici mũthamaki ikomete Jehova. Mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Jehova, tarora wone mĩeri 9 mũthamaki mũtumia ũcio akuĩte erĩgĩrĩire mwathani Jehova, agacoka mũthamaki kũinũka ũguo tũhũ Jehova. Nĩ tũregete mũthamaki wa thamaki Jehova, monekanĩre no marathime nĩ tondũ wa tha ciaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengiũ baba nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki Ngai wakwa na mwathani wakwa rĩ, tũrenda thayũ, thayũ nĩguo twetia Jehova Ngai. Ateti a mwathani Jehova rĩ, Ngai wakwa, mena tũnua tũrũrũmĩro, nĩmĩ ciao nĩ ndũrũ Jehova Ngai. Ngai wakwa, mekĩrĩte o maũndũ ma matũhũhũ Jehova, mekĩrĩte o maũndũ ciugo ciĩna ngũĩ Jehova Ngai. Ngai wakwa, cingĩtwara cingĩre twara bũrũri witũ thĩinĩ wa mbara Jehova. Mbara ĩno baba Ngai wakwa nĩyo tũreganĩte nayo mwathani. Mũthamaki wa thamaki, nĩwe ũtũhete bũrũri ũyũ mwathani, hatirĩ handũ hangĩ mũthamaki tũĩ Jehova, tũĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũguo tũhete Jehova. Twawĩtĩria thayũ mũthamaki, tũgĩthiĩ elections mũthamaki wa thamaki Jehova, we nĩwe ũthuraga mũthamaki wa thamaki ũtongoria Jehova. Mũthamaki wa thamaki, ndũkareke twĩke mahĩtia twaneka Jehova, ona tũtigacoke o harĩa twarĩ mũthamaki wa thamaki. Tũkwenda gũtongorio nĩ roho waku mũthamaki wa thamaki, nĩgetha baba Ngai wakwa twagĩa na thayũ bũrũri witũ rĩ, no tũkũgĩa na gĩkindĩrio Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagoca rĩtwa rĩaku, twarĩtĩĩa mũthamaki, twanengerana ndungata ĩrĩa tũthurĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova, mũthĩnjĩri mũnene arĩ we Archbishop John Gĩthire Jehova. Ndamũthiũrũrũkĩria na thakame theru ya gatũrũme, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Jehova, mũrĩithagia, mũgitagĩre, mũmenyagĩrĩre Jehova, riumagario rĩake, ihũndũkĩro rĩake, twaranaga nake Jehova. Tha ciaku mũthamaki wa thamaki irotũra imũtongoretie Jehova Ngai. Thengiũ mũthamaki nĩ gũtũhe njamba ya wĩtĩkio Jehova. Thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ gũtũhe nĩ gũtuonekanĩra Jehova Ngai. Mũthamaki wa thamaki, mwerũhĩrio tungata Jehova, mwerũhĩrio thĩnjĩri nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova. Twamwĩtĩria hinya mwerũ mũthamaki, tukiuga nĩ thengiũ baba Ngai. Mbara wanamũrũĩra nĩ tũcionete Jehova Ngai, ti itherũ nĩ ũrũagĩrĩra maguta maku Jehova Ngai, ũkamahotanĩra na ũkamahe kĩhurũko Jehova. Thengiũ mũthamaki wa thamaki, tondũ ndũrĩ wareka enyenyio Jehova, ndũrĩ wareka thũ ciake imũtungumanie Jehova. Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũreka ũrekaga maconoke Jehova, makerorera baba Ngai wakwa wĩra ũrĩa ũmũrutĩire mũthamaki, onao baba Ngai wakwa magaconoka, makemenya ti itherũ we wĩ Ngai ũtahotagwo Jehova. Nĩ twagĩkumia rĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa Jehova, twauga gũthera, gũthera nĩwe mũthamaki wa thamaki Jehova. We wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ Jehova. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki, nĩ twakwambararia Jehova, nĩ twakwĩnyihĩria mũthamaki wa thamaki. Mũtũrie wega-inĩ waku Jehova Ngai, thiĩ na mbere na kũmũtheremia Jehova Ngai, mũhingĩrie merirĩria ma ngoro yake mũthamaki, nĩ tondũ baba nĩ ũmũthurĩte na ũkamwamũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wakwa, twakiuga nĩ thengiũ mũthamaki, we wĩirwo nĩ tha na wĩirwo nĩ ũtugi Jehova, we wĩirwo nĩ ũhoti mũingĩ mũthamaki wa thamaki, we wambararĩte mũno mũthamaki mwega ũrĩ tha, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru Jehova, ũthiũrũrũkĩirio nĩ athuri 24, ciũmbe inya cirĩ muoyo, akerubi na serubi othe baba Ngai wakwa, na araika na atheru othe Jehova, makoinamagĩrĩra ũtukũ na mũthenya Jehova, makiuga gũthera, gũthera nĩwe Jehova Ngai, wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Ona ithuĩ twĩ gũkũ thĩ Jehova rĩ, Twainamia thiũ citũ, Jehova Ngai, tũkĩenda tũturanĩre na athuri 24, tũkĩenda tũturanĩre na ciũmbe inya cirĩ muoyo, tũkĩenda tũturanĩre Baba na kerubi na serubi, Jehova. Ona ithuĩ tũkwĩre gũthera nĩwe, gũthera nĩwe, Jehova Ngai. Tũkwĩre wĩ mũtheru, mũthamaki wa athamaki, Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũrokumio, ũrotĩo, ũrogocwo, mũthamaki Ngai wakwa na mwathani wakwa. Twaneana yuthi itũ we moko-inĩ maku, Jehova. Twĩna conference, mũthamaki wa athamaki, ya yuthi ya mwathani mweri 15, 16, 17, Jehova Ngai. Twaiga ũndũ ũyũ moko-inĩ maku, Jehova Ngai, mũthamaki mwega ũrĩ tha, Jehova rĩ. Reke yuthi ya mũthamaki wa athamaki moke mamathe ũthiũ waku, Jehova. Reke moke mohĩgio nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, Jehova Ngai. Reke moke matarwo, mũthamaki wa athamaki, Jehova. Tũrĩ aciari twĩna gĩkeno, Jehova Ngai, rĩrĩa tuonete yuthi itũ ĩiyũire kĩgongona-inĩ, Jehova, mũthamaki wa athamaki, tũgĩtungata hamwe nao, mwathani. Twakĩmetia mĩena yothe, mũthamaki wa athamaki, Jehova Ngai, nĩ tondũ baba nĩ gĩkeno gitũ, mũthamaki mwega, tũkĩona yuthi itũ, mũthamaki wa athamaki, Jehova, nĩyo ĩragũtungata, Jehova Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa, ũrĩa na arĩa mũthamaki mena kũu nja, Jehova, matemenyaga na matetaũkagwo, nĩ twametia, Jehova Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa, tũngĩgĩa tu ona gĩkindĩrio, Jehova, tũngĩona ciana citũ, mũthamaki, nĩ ciumĩte mĩtaro-inĩ, Jehova, tũngĩona ciana citũ nĩ itigĩte ũnyui wa njohi, Jehova, tũngĩona ciana citũ, baba Ngai wakwa, nĩ itigĩte madawa, mũthamaki, hau noho, mũthamaki wa thamaki, tũngĩona gĩkindĩrio ngoro-inĩ citũ, Jehova Ngai wakwa, twanagĩrĩra tũkauga tuge Ngai kwĩ Ngai ũhonokagia, Jehova, kwĩ Ngai wohoraga, mũthamaki wa thamaki, Jehova Ngai, na agatũria andũ kĩgongona-inĩ, mũthamaki. Twakĩmetia, mũthamaki mwega ũrĩ tha, Jehova, magĩũka, baba Ngai wakwa, mũthamaki, tuĩka wa gũtwarana hamwe nao, Jehova Ngai. Conference ĩno ĩ moko-inĩ maku, Jehova Ngai. Mĩhotanĩre nĩ tondũ wa tha ciaku, baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio nĩ ũndũ wa Pastor Lucy, mũthamaki mwega ũrĩ tha. Ndamũneana moko-inĩ maku, Jehova Ngai. Ndamũthiũrũrũkĩria na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ ndungata yaku, mũthamaki wa thamaki, Jehova, ĩrutagĩra wĩra waku, baba Ngai wakwa, ĩtarĩ na gĩtithio, Jehova Ngai. Na tondũ baba nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩhaga, Jehova, mũrĩhage kĩndũ na kĩndũ kĩndũ na kĩngĩ, mũthamaki wa thamaki. Mũririkanĩre nyũmba yake, Jehova Ngai. Mũririkanĩre, baba Ngai wakwa, wĩra wa moko make, Jehova Ngai. Mũrathime ũkũmũrathima nĩ tondũ wa hinya waku, Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa. Rĩrĩa baba Ngai wakwa angĩkwerwo nĩ mũthamaki wa thamaki nĩ araga, Jehova rĩ, ũi Ngai wakwa, no orwo nĩ hinya, mwathani. Na tondũ baba Ngai wakwa ndathakagia wĩra waku, Jehova, onake mũthamaki mũririkane no mwĩke wega, baba, nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku, baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa angĩ, baba, wamũrĩte na ũgathura na ũgaitĩrĩria maguta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, Jehova. Twamaneana moko-inĩ maku, mũthamaki, na tondũ we nĩwe ũmathurĩte, mũthamaki rĩ, twameteria hinya mwerũ, Jehova. Twameteria tha ciaku, Jehova Ngai. Twameteria ũtungata mwerũ, mũthamaki. Marathime ũkũmarathima, Jehova Ngai, mũthamaki wa thamaki, magĩgũtungata, Jehova. Reke baba Ngai wakwa wega waku wonekane thĩinĩ wao, Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio, mũthamaki wa thamaki, nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa njatha-inĩ, Jehova. Haha nĩho, mũthamaki, ũtũrehete, Jehova, tuonete ũtugi waku, mũthamaki. Thengio, baba Ngai wakwa, nĩ gũtũtura, Jehova. Thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, Jehova. Thiĩ na mbere na gũtũtuga, mũthamaki wa thamaki. Tũgĩũka haha, baba, tũrarĩ kĩndũ hatarĩ, Jehova. Tũgĩũka haha tũtingĩrahotire kũrũgama mbere ya andũ, mũthamaki, kuga nĩ wagĩrĩire, Jehova, no nĩ tuonete hinya waku, Jehova. Nĩ tuonete ũgĩtũthondeka, Jehova. Thiĩ na mbere na gũtũthondeka, mũthamaki wa thamaki, Jehova Ngai, na nĩgetha twanĩrĩre thĩ yothe tuge wĩ Ngai, twanĩrĩre thĩ yothe tuge wĩ mũtugi, twanĩrĩre thĩ yothe tuge baba nĩ wĩkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakĩneana atumia moko-inĩ maku, Jehova. Ndaneana athuri a kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndaneana anake na airĩtu moko-inĩ maku, Jehova, ciana nini cia tũhĩ na tũirĩtu. Mũthamaki wa thamaki, tuĩka wa gũtũririkana na gũtuonekanĩra, baba. Thengio, mũthamaki wa thamaki, we wĩkaga maũndũ manene na ma ũtugi, Jehova. Tũtirĩ ũngĩ tũngĩhoya, mwathani. Tũtirĩ ũngĩ tũngĩinamĩrĩra, Jehova. Nĩ tũregete, mũthamaki wa thamaki, Jehova, kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, Jehova, ngai ici maitho na itionaga, ici iturĩtwo na mbeca na thahabu, Jehova, ciĩ matũ na itiguaga, Jehova Ngai, nĩ irĩ tũnua na itiaragia, ona nĩ irĩ mĩhũmũ na itirĩ maibaba na itihihagia, Jehova, cirĩ moko na itingĩtambũrũkia ciogere kĩndũ, mwathani, ona magũrũ nĩ irĩ, baba, na itingĩthiĩ, Jehova Ngai wakwa. Wakwa nĩkĩ tũngĩiganania nawe Mwathani, nĩkĩ tũngĩhanania nawe Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, tũtũrie wega-inĩ waku Jehova. Ndũkanareke tũtahwo nĩ shaitani Jehova agĩtuonia atĩ baba Ngai wakwa mĩhianano no ĩhote Jehova, gũtirĩ kĩndũ ĩngĩhota mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa. Ici mĩhianano ikaraga ta iguguya Jehova, itingiuma harĩa irĩ Mwathani, ikuagwo baba na mĩgongo ya andũ, ikuagwo kinya na ngari Jehova Ngai. No we wĩ Ngai ndũire baba Ngai ũtũraga tene na tene Mwathani, wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ Jehova, ũkĩũmba indo iria tuonaga na tũtonaga Jehova. Nĩ atĩa ũngĩ Mwathani twetereire Jehova Ngai wakwa, tiga gũgũtĩa, gũgũkumia na gũkwambararia Jehova, tũkiuga baba we nĩwe hinya witũ Mwathani, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ Jehova, we nĩwe riri witũ mũthamaki wa thamaki Jehova. Ndũkanareke tume harĩ we Mwathani Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai, thank you, thank you nĩ ũndũ wa ciana citũ mothamaki, ihinda rĩrĩ mahingĩte cukuru Jehova, twamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, mahithe iburi-inĩ rĩaku mũthamaki. Nĩ tũiguĩte maũndũ ma magigi Jehova, ciana irora na itironekana Mwathani Ngai wakwa, ikoragwo na igekwo maũndũ matagĩrĩire Jehova Ngai. Ũi ũi Mwathani Ngai wakwa, twakũhoya nĩ ũndũ wa ciana ici Jehova Ngai, cihithe iburi-inĩ rĩaku mũthamaki wa thamaki. Ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thamaki me vacation Jehova, twetia ngwatanĩro njega gatagatĩ ka aciari na ciana Jehova Ngai. Reke tũtigae gũteta atĩ mũthamaki wa thamaki nĩ mahinga Jehova, nĩ tondũ we nĩwe provider Mwathani. Tũprovidere tũrĩ aciari Mwathani, tũhote mũthamaki wa thamaki Jehova kũmahingĩria mabataro mao Mwathani. Twetie wathĩki thĩinĩ wa ciana ici mũthamaki Ngai wakwa, mamenyere no magitĩre baba. Thengio na nĩ ũndũ arĩa mũthamaki me boarding school Jehova Ngai wakwa na Mwathani wakwa, twagũtĩa, twakwambararia Jehova, twamaneana moko-inĩ maku ũmahithe Mwathani Ngai wakwa. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ moru Jehova, ciana iraumagara, mũciari araumagaria ciana mwana baba agatwara thukuru Jehova Ngai wakwa, agetagĩrwo kĩndũ hatarĩ Mwathani, agetagĩrwo mwana nĩ athirĩte Jehova Ngai wakwa. Nĩ twarega ũndũ ũyũ Mwathani, nĩ twarega ciana citũ gũkuagĩra mathukuru-inĩ Jehova, twarega ciana citũ mũthamaki gũthirĩra barabara Mwathani, twarega ciana citũ gũthira mĩaki-inĩ thukuru-inĩ Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki. Teithia ciana ici Jehova, reke baba ũmarĩithagie na ũkamatongoria Mwathani, mathiĩ thukuru baba reke mathomage nĩgetha cioneki ciao igakinyanĩra Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thank you baba nĩ tondũ ĩkĩhoti wa mothe Jehova, na nĩkĩo baba Ngai wakwa tũkwĩhokete na tũgakwĩrĩgĩrĩra Jehova, tũkamenya atĩ ti itherũ tiga nĩwe Mwathani Jehova, thũ citũ itũraga iteng'eranagia na ithuĩ Jehova Ngai. Na tondũ wa ũhoti waku mũthamaki wa thamaki Jehova, we nĩwe wanatũrũĩra na ũgatũhotanĩra Mwathani, na nĩkĩo baba Ngai wakwa tũragũthaitha ũtukũ na mũthenya Jehova Ngai. Ndũkanareke tume harĩ we Jehova, ndũkanareke tũgũtige Mwathani Jehova Ngai wakwa na Mwathani wakwa rĩ, reke tũtũre tũkwĩrĩgĩrĩire Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twakĩneana moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, ũrĩ mũthenya wa thabatũ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Ngai wakwa, tũtherie no twamũre Jehova Ngai. Ngai wakwa, twaneana ona nyĩmbo cingĩinwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova, worship ũngĩheo mũthamaki wa thamaki Jehova, twetia presence yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova, twetia presence ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki. Tũrĩithie no tũtongorie Jehova Ngai, kĩrĩa gĩothe gĩgĩkuo gũkũ mũthamaki wa thamaki-inĩ, nyitithia baba Ngai wakwa na kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova Ngai, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki, tũkĩambĩrĩria baba Ngai gĩtagatĩ na mũico Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagĩgũtĩa mũno, twakwambararia mũno Jehova, twakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani. Tũgĩgũthaitha baba ũtũrĩithie na ũtũtongorie Jehova, tũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo mũthamaki wa thamaki Jehova, kinya kĩrĩkĩrĩro mũthamaki mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Amen. O rĩngĩ Ngai mwega na mũtugi, nĩ twanyiha mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ niĩ ndungata yaku Cecilia Muthoni, ndanyiha mũno ndĩ mbere yaku ngĩhera mehia na mawaganu makwa marĩa ũngĩnjukĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe Ngai wa Isiraeli, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku kĩgongona gĩtheru. No ngorwo ngorwo njĩkĩte maũndũ mena magigi ndĩ mbere yaku Ngai, nawe ũkahũgũrĩra ũthiũ waku mũthamaki mwega. Ndakĩnyiha mũno, ndetia thakame yaku ĩtuĩke ya gũtheria Ngai, na ndagũkaĩra ũtuĩke wa kũnjĩtĩka kĩgongona kĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mwena wakwa Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ watheria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na niĩ nĩ ndanyiha mũno mbere yaku Ngai wa Isiraeli, ngĩhoya Mwathani ihoya kana ithaithana rĩrĩa ingĩgũthaitha Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩ ndakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũũ tũnyitithanĩtie Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa programu ya ũmũthĩ mũthamaki mwega. Ti-itherũ Jehova nĩwe watũheire na ũkĩreka twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Mwathani, tũkage o rũcinĩ rwa kiumia gũgũthaitha na gũgũthathaiya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ tondũ wa ũrĩa wetĩkĩrire kũneana programu ĩno Mwathani, Archbishop John Gĩthirĩ mũthamaki mwega. Ndatũnengerire nĩ tondũ nĩ twagĩrĩire Mwathani, ĩndĩ atũnengerire nĩgetha twĩnyihagie mbere yaku, tũkũgocage, tũkwambararagie na tũgũthathayagie. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya, nĩ wega nĩ tondũ wa ndagĩka ici Mwathani ũkoragwo tũhete tũke mbere yaku kĩgongona kĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa, twakwambararia ona twakũnenehia. Thengio nĩ tondũ wa rĩrĩa twoimire haha mũthenya wa kiumia, Ngai witũ nĩ ũtwaranĩte ona ũmwe witũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ũgatũgitĩra Ngai wa Isiraeli, ũgatũtongoria mũthamaki mwega, ũgatũtigithũkania na gĩkuũ Mwathani, ũgatũtigithũkania na mĩtino Jehova. Twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire. Thengio Ngai nĩ tondũ wa kĩama kĩnini mũno ũtũringĩire. Thengio Ngai nĩ tondũ wa kĩama kĩnene mũno ũtũringĩire. Twakũcokeria ngatho, twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũgitĩra ithuĩ hamwe na bamĩrĩ citũ Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ wa kũgitĩra kĩgongona gĩaku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ho igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Oya ũgoci wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, oya ngumo gĩtĩo, ririo na gwĩkĩrĩrwo Mwathani. Twanyiha mũno mbere yaku Ngai wa Isiraeli, nĩgetha wambarare kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ kuma o Jumatatũ nginya mũthenya wa ira Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũkuonete wĩ hamwe na ithuĩ, ũgĩtũtongoria, ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtũgitĩra Ngai witũ. Oya ũgoci wothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twerekereria guoko-inĩ gwaku, twerekereria guoko-inĩ gwaku Ngai, tũgĩũka gũkwĩra nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Jehova, tũtinaga maũndũ mangĩtũma tume wega-inĩ waku, tũtinaga maũndũ mangĩtũgĩtĩra hinya Mwathani, no nĩ ũkoretwo wĩho nĩ tondũ witũ Ngai. Ndũrekete thũ citũ itũmerie Mwathani, ona ndũrekete tũninwo nĩ caitani Ngai. Thengio nĩ tondũ wa mbara ũrũĩte igũrũ ritũ mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũtũtugĩte Ngai wa Isiraeli. Nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa Mwathani, nĩ ũtũhete gĩa kũnyua, nĩ ũtũhumbĩte Ngai wa Isiraeli. Na ithuĩ nĩkĩo twoka gũkwĩra nĩ wega Ngai, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire mũthamaki mwega. Nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ ndũrekete tũkome thibitarĩ, ona twarwara ndũrekete tũhoteke mũthamaki. Thengio nĩ tondũ nĩ ũhutĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ ũmĩgitĩrĩte Ngai wa Isiraeli, ona nĩ ũkoretwo ho nĩ tondũ witũ. Oya ũgoci wothe Mwathani, oya riri Ngai, oya gĩtĩo Mwathani. Nĩ twanyiha tũgĩkwambararia rĩrĩa tũkĩrire rũcinĩ, nĩwe ũtũringaringire Mwathani, nĩwe wakorwo hamwe na ithuĩ twĩ njĩra-inĩ tũgĩũka mũthamaki. Thengio nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtanĩtio nawe mũthamaki mwega. Jehova, twarekereria kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku. Gũkũ nĩkuo ũceraga Ngai, gũkũ nĩkuo wĩkaga maũndũ manene, gũkũ nĩkuo tũrathimĩire, nĩkuo tũririkanĩire, ona nĩkuo tũhithĩire Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhitha, thengio nĩ tondũ wa kũhitha athuri aitũ, thengio nĩ tondũ wa kũhitha ciana citũ, thengio nĩ tondũ wa kũhitha ona airĩtu na anake. Nĩ twagũtũgĩria Ngai, nĩ twakũnenehia Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twaiga gũtirĩ mũndũ ũgakĩorota kĩoroteke Ngai, Ona gũtirĩ mũndũ ũkaria ũhoro wakĩo Ngai wa Isiraeli ũtuĩke wa gũthikĩrĩrio mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ haha nĩ tuoka ho mwathani, nĩ tũteithĩkagĩra ho Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani. Gĩtũũre ũkĩhithĩte, tũũre ũkĩgitĩrĩte Ngai wa Isiraeli, no tũũre ũcerete kuo mwathani. Twahoya mwaki wa kĩgongona ndũkanahore mwathani, twahoya hinya waku ndũkanage gũkũ mũthamaki. Mũndũ wothe ũngĩkaingĩra na mũrango ũrĩa mũthamaki, Jehova kĩrĩa agakorwo erirĩirie nĩ tondũ wĩkuo Ngai wa Isiraeli, akamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa Isiraeli. Nĩ wega nĩ tondũ wa service ya ũmũthĩ mwathani, twamĩrekereria guoko-inĩ gwaku Ngai, na tondũ nĩ wĩtĩkĩrire kwambanĩrĩria na ithuĩ, twahoya hinya waku ũthiĩ mbere hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke mũraika waku oe gĩtĩ aikarĩre na nĩgetha atũtongorie igũrũ rĩa maũndũ mothe mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetie hinya wa Roho Mũtheru ũharũrũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke wega waku tu ũtũigane Ngai, reke hinya waku tu ũtũigane Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima athuri a kĩgongona gĩkĩ, rathima atumia a kĩgongona gĩkĩ, anake a kĩgongona gĩkĩ, ona twana twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu, ona ciana cia ngenge mwathani. Jehova tũceragĩre nĩ tondũ nĩwe twĩhokete, tũceragĩre nĩ tondũ nĩwe twetereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũririkanĩre mawĩra maitũ mwathani, tũririkanĩre mĩciĩ itũ mwathani, kũrĩa kũrĩ na athuri na atumia maririkane nĩ twagũthaitha, kũrĩa kũrĩ na single mothers mwathani maririkane nĩ twagũthaitha, atumia a ndigwa mũthamaki twamaneana guoko-inĩ gwaku. Ĩtĩkĩra gũtũririkana na wĩtĩkĩre gũtũgitĩra mwathani, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria rĩrĩa twagũthaitha na twakũhoya Ngai witũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ twĩhokete tiga we. Ithuĩ tũtiĩhokete ngai cia mbari, nĩ tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ iciĩkaga mwathani. Tũtiĩhokete mahinya mago na aragũri ona marogi Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ thakame yaku ĩna hinya mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie namo, thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie namo. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia na twakũnenehia. Nĩ ũrũĩte mbara citũ mwathani, nĩ ũtũmomoreire magongona marĩa mothe marutĩtwo igũrũ ritũ Ngai, na nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Nĩ tũkuonete wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Oya ũgoci wothe mwathani, oya ngumo, oya gĩtĩo na riri. Thengio mũrũi mbara wa kũgegania, ũrũĩte mbara citũ ona iria ciĩ hitho-inĩ tũtoĩ mwathani, na ũgatũhotanĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ithuĩ nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, twakũinamĩrĩra na twakũgoca. Tũiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe mwathani. Thengio nĩ tondũ wa mũrata wa Ngai TV, nĩ ũmĩkĩte wega Jehova, nĩ ũtũmĩte kũgerera yo mwathani, kiugo gĩaku gĩthereme mwathani, kiugo gĩaku gĩthathare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ tondũ wa YouTube mũthamaki, Jehova kũgerera yo nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa Isiraeli. Twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twacirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twahoya Ngai ũreke tũthiĩ na mbere na gũkũgocera kuo na gũkwambararia kuo ona kũhunjia kiugo gĩaku kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa arĩa matwĩroragĩra thĩinĩ wa TV mwathani, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa arĩa makoragwo YouTube-inĩ ona arĩa mekuo ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mwathani, twamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ na hinya, ũhoti na ũtorania. Ngai witũ tũkĩhoya wĩtĩkĩre kũririkana o mũndũ rita rĩake, mabataro mao ndamambararia na kũrĩa ũrĩ Ngai, ngĩhoya wĩtĩkĩre gũcemania nao. Arĩa arwaru mahonie mwathani, arĩa mena mathĩna matiganĩte Jehova macerere no meke wega, na wa marathimo ũgoci wothe nĩ wa rĩtwa rĩaku. Twagũtĩĩa na twakwambararia, Twakũnenehia ona twakũgoca. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria irutaga wĩra Mwathani ũtukũ na mũthenya, nĩgetha TV ĩno yagĩrĩre ona nĩgetha YouTube yagĩrĩre. Ngai wa Isiraeli, Jehova, tũtingĩriganĩrwo nĩ Ibra Mwathani, arokaga rũcinĩ rwa tene Ngai, nĩgetha pambane na macini ici, Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ othe. Ĩtĩkĩra kũmũririkana, ĩtĩkĩra kũmuonekanĩra, na wĩtĩkĩre kũmũrathima, Ngai wa Isiraeli. Weka ũguo, ngumo na ũgoci-inĩ cia rĩtwa rĩaku. Mũhingũrĩre mĩrango yaku Mwathani. Reke Jehova ndakanerire ona mũthenya ũmwe, anaroka ũtukũ, Ngai wa Isiraeli, anakũrutĩra wĩra. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũromũgitĩrĩte akiumagara ona akĩhũndũka. Ngai wa Isiraeli, ndũkanareke oherio njĩra-inĩ nĩ arĩa marũgamaga njĩra-inĩ. Tũromũhithĩte, Ngai wa Isiraeli, tũromũirigĩire, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ ona angĩ marutaga wĩra nao Mwathani, onao nĩ twamambararia guoko-inĩ gwaku. Ĩtĩkĩra kũmarathima, Ngai, ĩtĩkĩra kũmahitha Mwathani, na wĩtĩkĩre kũmaririkana, Ngai. Weka ũguo, goci wothe nĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ ona wa arĩa marutaga wĩra gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mathambagia Mwathani, kũrĩ merutĩire Mwathani, ona mathambagia nginya cioro, mũthamaki mwega. Angĩ mahataga gũkũ Mwathani, ona makareka gũikare gwĩ gũtheru. Jehova, ndagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, ndũkanariganĩrwo nĩo Mwathani. Tũromagitĩrĩte Mwathani, tũromonekanĩire, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamambararia guoko-inĩ gwaku, ngĩhoya wĩtĩkĩre kũhingũtũngana na mũndũ o mabataro make, Ngai, na weka ũguo, ngumo na ũgoci-inĩ cia rĩtwa rĩaku. Ndagũtũgĩria, ndagũthathaiya, ndakũinamĩrĩra ona ndakũgoca. Ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, ndoiga wĩ mũtheru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũyũ ũgoci wothe, Ngai, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twakũnenehia, Ngai, nĩ twakũinamĩrĩra Mwathani, nĩ twakũgoca ona twakwenda mũno makĩria. Reke ngoro citũ itũra igũthathayagia, itũra ikwambararagia na igũkumagia Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. O rĩngĩ, Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, twĩ mbere yaku, Ngai, twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku kĩrĩa wamũrĩte. Mwathani, twĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ, Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Ngai, twĩnyihĩtie harĩ we, tũkĩhera mehia maitũ mothe. Mwathani, twanakwĩhĩria tũkĩona, tũgĩciria, tũgĩtarania na tũkĩigua. Twanagerera njĩra itarĩ cia ũgoci waku. Mwathani, tuohere, tuohere, no tũkirĩrĩrie. Mwathani, tũhotithie gũikarĩra ciĩranĩro ciaku, tondũ nĩ na ameni. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mũnene wa mbũtũ ciothe cia ita. Twateithia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwega, tũkĩgũgoca na tũgĩkwambara na tũgĩkũinamĩrĩra, tũkiuga nĩ thengio, nĩ thengio makĩria nĩ gũkoma na gũkĩra. Kũrĩ marakomire hwaĩ na matinokĩra, Ngai witũ, no ithuĩ nĩ ũtwarahũrire rũcinĩ rwega hamwe na rũciaro rwitũ. Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ningĩ rĩrotĩo. Nĩwe Ngai ithe witũ, Baba, tũgũtũra tũgocete, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire. Ũtũrutĩte kũnene ma, Mwathani, kũrĩa tũtangĩkinyĩrĩka. Mwathani, kũrĩa tũratũrĩte tuohetwo mĩgwate, Mwathani, ũratũruta kuo, ũratũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku, Mwathani, tũke tũkũgoce na tũkwambararie. Nĩkĩo twauga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Ngai wĩ mũnene wa anene, wĩ Ngai wa ngai ciothe. Thengio, thengio, Mwathani, nĩ gũtwenda makĩria. Mwathani, ũtũgitĩrĩte nginya ciana citũ, Mwathani, ũkamahitha thakame-inĩ yaku. Mwathani, tũronire mũthenya wa ira, Mwathani Ngai witũ, bũrũri witũ, Mwathani, tĩ Ngai ithe witũ, nĩ kwagĩte thayũ. Mwathani, icio nĩ ciana, Mwathani, marateng'eragio makĩhũragwo, Mwathani, magĩikagĩrio matia ngasi, Mwathani, na nĩ ciana ci bũrũri wao. Mwathani, ũĩ tũiguĩre tha bũrũri. Mwathani, ũyũ bũrũri. Bũrũri Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũiguĩre tha. Hitha ciana citũ thakame-inĩ yaku Mwathani. Kwĩ maraire mathibitarĩ mahũrĩtwo na matia ngasi na mĩcinga Mwathani. Bũrũri witũ Mwathani twakũnengera baba, tũtawarĩre bũrũri ũyũ Mwathani. Gĩtũmi Ngai witũ baba, anene nĩ maremetwo Mwathani. Wĩra wao nĩ gũtũmana ciana ithiĩ ikoragĩrwo barabara-inĩ Mwathani. Ũi tũiguĩre tha Mwathani. Tũraiguire kĩeha tũrĩ aciari Mwathani. Tuona barabara ciothe nĩ ihingĩtwo. Tuona ĩno nĩ ndogo Mwathani Ngai witũ baba ya matia ngasi. Ciana ikĩhũrwo Mwathani. Ũi tũiguĩre tha Mwathani. Marahũrĩrwo bũrũri ũrĩa ũrĩ wao Mwathani. Tũiguĩre tha Mwathani. We waiguĩrĩire Moridekai tha Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa abangĩirwo kũragwo nĩ Hamani Mwathani. Ngai witũ ũkĩmũiguĩra tha na ũkĩmũririkana. Gĩtũmi Moridekai he ũndũ akenetie mũthamaki. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire mũthamaki nĩ ekũragwo, akĩmũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri na akĩmwĩra nĩ aiguĩte nĩ ekũragwo. Ngai Ithe witũ mũthamaki akĩandĩka ũndũ ũcio ibuku-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai Moridekai atuĩkire nĩ ekũninwo, baba ũkĩririkania mũthamaki, ũkĩmũririkania ũhoro wa Moridekai, na akiuga he mũndũ wamũhonokirie gĩkuũ-inĩ, na akiuga mũndũ ũcio nĩ arehwo. Na hĩndĩ ĩrĩa okire Mwathani etia ibuku rĩa kĩririkano, mũndũ ũgwĩtwo Moridekai agĩtwo. Na hĩndĩ ĩrĩa etirwo, Hamani ũrĩa wendaga kũmũnina agĩtwo. Akĩũrio mũndũ ũrĩa Ngai witũ endete gũtĩithio ekagwo atĩa. Akiuga ahumbagwo nguo cia mũthamaki, agekĩrwo mbete ya mũthamaki, agathiũrũrũkio itũũra, akahaica mbarathi ya mũthamaki, agekĩrwo itũũra-inĩ, agatwarwo itũũra-inĩ agĩthiũrũrũkagio. Makiugaga ũyũ nĩwe mũthamaki, mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo gũtĩithio. Ngai witũ wa matu-inĩ Hamani, hĩndĩ ĩrĩa ecirĩtie baba atĩ mũthenya ũcio nĩguo wa kũninithia Moridekai, nĩwe wanyitire mbarathi akĩmĩthiũrũrũkia, agĩthiũrũrũkia mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, akiugaga ũyũ nĩwe Mwathani ũrĩa mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtĩithio. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ twanabangĩrwo nĩ thũ citũ makĩenda gũtũninithia Mwathani, no atĩrĩrĩ baba, tũtingĩaga kawega kamwe twanagwĩka. Ngai witũ tũtingĩaga Mwathani, kagĩtũma Mwathani wĩtie ibuku rĩa kĩririkano kĩa mawega marĩa twanagwĩka Mwathani. Tũtũrĩte nyũmba-inĩ ciaku Mwathani, kũrĩa twaneka maũndũ matarĩ mogoci waku, tuohere Mwathani, tuohere Mwathani, tũtherie na thakame yaku ya gatũrũme. Wĩ Ngai kĩhoti, ririkana baba kawega kamwe twaneka, toguo Moridekai aririkanirwo, agĩtĩrio ibuku rĩa kĩririkano. Ngai witũ akĩhaicio mbarathi ya mũthamaki, agĩkĩrwo gĩcũhĩ kĩa mũthamaki, agĩkĩrwo nguo cia mũthamaki, agĩthiũrũrũkio itũũra makiugaga ũyũ nĩwe mũthamaki ũrĩa augĩte atĩithio. Hamani thũ ya Ngai, we nĩwe wathirire kũgerera Ngai witũ baba, Ngai witũ mĩbango ĩrĩa abangĩte. Ũguo gũtiramakania mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ arĩa me itĩ-inĩ ya kũninithia ciana citũ, ihinda rĩrĩ gũkinya Mwathani. Tĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Moridekai ambarario. Ũguo tũtirĩthira hamwe na ciana citũ. Tũhithĩre ciana citũ, tũhithĩre Mwathani, maririkane Mwathani, ũtũririkane tũrĩ aciari, kawega kamwe twaneka, tũtingĩaga gũkorwo twanagwĩka wega, kawega tu kamwe Mwathani, na nĩgetha ũtũhonokerie rũrĩrĩ Mwathani. Nĩ rũnyamaririo Mwathani, nĩ rũhũrirwo na matia ngasi, nĩ maninirwo Mwathani. Tũiguĩre tha Mwathani, ũthamaki ũrĩa ũrĩ Mwathani, ithuĩ tũtingĩhotana naguo o tiga we Ngai. We nĩwe ũgũtũhotanĩra, we nĩwe ũgũtũhotanĩra Ngai. Ririkana igongona ciaku Mwathani, kũrĩa guothe ũhoyagwo na mana kĩhoto Mwathani, ũcitherithie na thakame ya Jesu. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩtheru Mwathani, kĩrĩa tũtongoragio nĩ ndungata yaku, arĩ we Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, arĩ we mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeire Mwathani, tũũra ũmũririkanĩte. Ngai witũ wĩ Ngai, nĩ ndungata ya wĩra waku Mwathani, tũũra ũmũhithĩte thakame-inĩ ĩyo ya gatũrũme. Ngai witũ wĩ Ngai, ndangĩaga kawega kamwana gwĩka, angĩmũririkania Mwathani toguo waririkanire Moridekai, tũũra ũmũhithĩte. Cũthĩrĩria kũrĩa tũrutĩte Mwathani, tũratũra ũthamaki-inĩ wa nduma, igongona cia nduma, no rĩrĩa twaingĩrire na mũrango ũyũ Mwathani, ũgĩtuĩka wa gũtũhonokia, ũgĩtũhonokia hamwe na ciana citũ, ũgĩtũhonokia hamwe na bamĩrĩ citũ. Igũrũ rĩa ndungata ĩno Mwathani, tũũra ũmũhithĩte, tũũra ũmwambararĩtie. Ngai witũ ndũkanareke thũ ciake Mwathani ikamwĩhithĩra kũrĩa guothe mangĩmwĩhithĩra. Ngai witũ, Ngai witũ ũkamũguũrĩria, gĩtũmi nĩ ndungata ya wĩra waku. Twarananaga nake Mwathani, gĩtũmi Ngai nĩwe Joshua witũ mũthenya wa wa ũmũthĩ. Joshua mwathani ũramwarĩirie, ũramwĩra aringie ciana cia Isiraeli Jorodani, na hĩndĩ ĩrĩa makinyire Jorodani magĩkora Jorodani nĩ ĩiyũrĩte. Ngai witũ makĩhoera hau mwathani nginya ũkĩhũithia Jorodani, na makinya Jorodani makinya gatagatĩ ũkĩmera moyo mũndũ ihiga maringe narĩo mũrĩmo ũrĩa, makĩiga mahiga mau kĩhĩba gĩa ciana 12 cia Isiraeli igatuĩka cia wa kĩririkano hĩndĩ ĩrĩa maringire Jorodani. Na makinya Jeriko makĩhoya Jeriko ũkĩmĩgũithia mwathani, ciana cia Isiraeli makĩnyitĩra bũrũri ũcio. Na ithuĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrĩ na tũhiga tũrĩa tuoire kũrĩa Jorodani tũkĩringa, na nĩ tũigĩte nĩtuo twĩ gũkũ kĩgongona gĩkĩ, atĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte, tũtingĩriganĩrwo mwathani, twanagerera nduma-inĩ o tũkĩragwo nĩwe tumĩte thutha, tũgĩkora tũrakora tũrĩ ũthamaki-inĩ wa nduma, no Ngai tondũ wĩ Ngai nĩwe ũtwĩkĩte ũũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagũtĩithia mwathani, ũtũhũithĩirie Jorodani hamwe na rũciaro rwitũ, hamwe na bamĩrĩ citũ, ũgatũrehe ũthamaki-inĩ waku mwathani. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku mwathani, wĩrĩithĩrie andũ aku, tũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩtũhoya o tiga Ngai wa kĩgongona gĩkĩ, tũtongoretio nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, arĩ we Joshua wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ atũkinyĩtie Jeriko na nĩ tũgatĩria itũra rĩrĩ, rĩrĩ nĩ ritũ na ciana citũ, rĩrĩ nĩ ritũ na bamĩrĩ citũ, rĩrĩ nĩ ritũ mwathani. Tũgũtũra tũgocithĩtie Ngai ona kũmwambararia tondũ nĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twahoera kĩgongona gĩkĩ mwathani, ũririkane andũ aku mwathani mũthenya wa ũmũthĩ makĩingĩra na mũrango ũrĩa mwathani, twakũhoya matherithie na thakame ya Jesu, ke mamenyage ĩno nĩ kĩgongona gĩtheru, matherithie. Ririkana arĩa marutaga wĩra gũkũ mwathani, onao mahithe thakame-inĩ ya gatũrũme, na ithuĩ Ngai Ithe witũ twĩ kĩgongona-inĩ mwathani, tũhithe thakame-inĩ ya Jesu. Twĩna mapasta mwathani matongoretio nĩ Pastor Lucy mwathani, cothĩrĩria nĩ ndungata yaku mwathani, erutagĩra ũtukũ na mũthenya. Ngai ũtiramakania ũthamaki ũrĩa ũrarũgamĩte kũrĩa kwao mwathani Kikuyu, ta kũmenya arokire mwathani, no ũramũhitha thakame-inĩ ya Jesu. Gĩtũmi nĩ erutĩire tĩ no nginyagia akorwo kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũtukũ wothe. Na Ngai witũ ũramweherania na mbara iria cirarĩ kũu, ũramweherania Ngai witũ na matia ngasi ciothe, na ũramuonia njĩra na aratuĩka wa gũkinya kĩgongona-inĩ. Tũra ũmũhithĩte, tũra o ũguo ũramũhithire ira, tũra ũmũhithĩte hamwe na rũciaro rwake. Waugire nĩ ũkatũrathima kuma rũciaro rwa mbere nginya rwa kana, twamwĩtĩria kĩrathimo kuma rũciaro rwa mbere nginya rwa kana. Mũhithe mwathani, mũhithe ciana ciake, gĩtũmi Ngai Ithe witũ wĩ Ngai ũngĩrotũgĩrio, ũngĩrogocwo, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro, wĩ Ngai ũtwendete, wĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha na ũndũ wa tha ciaku. Twatĩithia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru, twauga wĩ mũthamaki wa athamaki, ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa me mathibitarĩ mena maruo ma ngoro na ma mwĩrĩ, mahonie na ũhonio waku, mahonie mainũka mĩciĩ-inĩ nĩ megũtũra makũgocete. Kũrĩ angĩ me korokoro nĩcio cai cia kĩhoto, twakũhoya maririkane rũcinĩ, mohore Ngai, mainũke mĩciĩ-inĩ yao magakũgocere kuo. Kũrĩ makwĩhĩirie na makĩnyitwo no makinya kũu magĩkũherera mwathani, mohore Ngai, mainũke mĩciĩ-inĩ yao mwathani. Angĩ nĩ igenyo maigĩrĩirwo, makĩhakanĩrĩrwo mwathani, magĩkora me korokoro-inĩ mwathani, maiguĩre tha mwathani, marute kuo mwathani, mainũke mĩciĩ-inĩ yao. Gĩtũmi bamĩrĩ no kũrĩra marĩraga, maririkana ciana ciao amwe mohirwo maica, maririkane mwathani. Ũi wĩ Ngai, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩciarithagia, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩohoraga, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrutaga andũ ngombo-inĩ, na nĩkĩo twĩke haha gĩthĩnjĩro-inĩ mwathani, tũkĩrĩrĩra haha mwathani, tũkĩhoera bamĩrĩ citũ, tũririkane mwathani, ririkana bũrũri ũyũ witũ mwathani, hatirĩ hangĩ tũngĩrĩrĩra mwathani o tiga haha mwathani. Wĩonanie mwathani, Ngai witũ wa matu-inĩ, mbara ĩno ti itũ mwathani, we nĩwe ũgũtũrũĩrĩra igũrũ rĩa bũrũri. Kũrĩa andũ aitũ maumagarire magĩthiĩ mabũrũri ma na nja, kũrĩa mbara ĩhĩrĩirie mwathani, tuĩka wa kũmahitha thakame-inĩ ĩyo ya gatũrũme, mahithe mwathani, mangĩgacoka bũrũri ũyũ mena thayũ, no tũriugaga nĩ wagĩrĩire mwathani. Kũrĩa angĩ maumagarie magĩthiĩ mwathani, makĩandĩkwo mawĩra manyũmba mau ma Saudia na kũrĩa kũngĩ. Ciana citũ nĩ ciahingĩrĩirio kũu, matũraga mahingĩrĩirio Mwathani. Nĩ maremirwo ũrĩa magacoka gũkũ. Monie njĩra Mwathani, mahingũrĩre njĩra Mwathani, na nĩgetha macoke bũrũri wao Mwathani. Na weka ta ũguo, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Twarathimithia kĩgongona gĩkĩ Mwathani, service ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ, mĩhithe thakame-inĩ yaku. Nyũmba ĩno nĩ yaku Mwathani, mĩtherithie na thakame ya Jesu. Hitha nyũmba ĩno thakame-inĩ yaku Mwathani, igongona rĩgĩthiĩ na mbere Mwathani, rĩrĩa tũgũtongorio nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, ũtũtherithie na thakame ya Jesu. Hitha Ngai witũ ũtungata ũrĩa wothe ũgũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, tũiguĩre tha Mwathani. Hatirĩ hangĩ tũngĩrĩrĩra tiga harĩ we. Ririkana mahoya marĩa twakũhoya Mwathani, marĩa twakũhoya twĩ ndungata ciaku Mwathani, twĩ haha mathabahu-inĩ maku Mwathani. Mothe ũmahithe thakame-inĩ ya Gatũrũme, mahithe Mwathani Ngai witũ, matikonwo nĩ Caitani. Tũmi wĩra wa Caitani nĩ kũharagania, wĩra wa Caitani nĩ kũnũha, wĩra wa Caitani nĩ kwagithia andũ gĩkeno. Twakũhoya ũhithe mahoya mau mothe thakame-inĩ ya Jesu. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, we Ngai, wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩa Mwathani, twakwambararia Baba, twanenehia rĩtwa rĩaku Mwathani. We ũtũkinyĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, twĩ agima, twĩna hinya wa mwĩrĩ. Ngai witũ, wĩ Ngai, nĩ ũtũhonoketie kũingĩ Mwathani, ũgacoka ũgatũkinyia kĩgongona-inĩ Mwathani, hamwe na ciana citũ Mwathani, o harĩa marĩ Mwathani. Twametĩria kĩrathimo gĩaku, mahithe thakame-inĩ ya Jesu, tũro marathimĩte Mwathani. Ke Mwathani matũtũkie Mwathani, na nĩgetha Ngai tũmagakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na weka ta ũguo, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Wĩ mũthamaki wa thamaki, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhana gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Gĩtiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, njugage nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Nĩ waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Nĩ ndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ ngone wega wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩthima gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete, tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga Baba, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Amen, amen, amen. Hamwe na macio Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho Jehova, nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũciarwo tũrĩ atumia mũthamaki mwega baba. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe watũtuire ũguo tũtariĩ mũthamaki mwega. Nĩ wega baba tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ rũgendo rũraihu mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa maitũ aitũ mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ arĩa matũciarire Jehova Ngai. Nĩ wega mũthamaki mwega baba nĩ tondũ witũ mũthamaki nĩ ũtwĩkĩte wega Jehova Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno na twakwambararia mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Jehova Ngai mahinda maya baba wa matu-inĩ tũrenyihia tũgĩkwĩra baba wa matu-inĩ twarane hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Tũtingĩhota gũthiĩ tũrĩ aiki mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte Jehova tũrakwĩra Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Tũtongoragie maũndũ-inĩ mothe Jehova Ngai. Twarana hamwe na ciana citũ Jehova Ngai. Twarana hamwe na athuri aitũ Jehova Ngai. Nĩwe riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Tũkiumagara tũgĩthiĩ kũmatha Jehova twaranaga hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Ona rĩrĩa tũhurũkĩte mũthamaki ũikarage hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Rĩrĩa tũgũtungata mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ reke tũtungatage twĩ thĩinĩ waku mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega baba wa matu-inĩ. Mahinda maya Jehova Ngai nĩ tũraneana ciana citũ moko-inĩ maku mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩrĩra na mbere baba wa matu-inĩ Ngai. Tũroka tũrĩ atumia mũthamaki tũgĩkũrĩrĩra Jehova baba tondũ twakũhoya Ngai nĩ ũiguaga mũthamaki mwega. Nĩ tũrakũhoya mũthamaki tũgĩkwĩra Ngai ũigue tha nĩ tondũ wa wagi wa mawĩra ũrĩa wĩkuo mũthamaki mwega. Ciana irathoma ikarĩkia cukuru Ngai na makaga mawĩra mũthamaki mwega. Jehova Ngai baba wa matu-inĩ nakuo kũrĩa marathiĩ kũria mawĩra mũthamaki kũiyũrĩte mawaganu Jehova. Twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre kũigua tha mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Reke Jehova Ngai ũiguĩre andũ aku tha mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ tu Ngai. Gũtuĩkĩte mũthamaki mwega kũrĩa marathiĩ kũria mawĩra Jehova Ngai. Marerwo mũthamaki mwega meke maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩgetha mone mawĩra tu mũthamaki. We Ngai nĩwe ũiguagĩra andũ aku tha baba wa matu-inĩ Ngai. Acio mũthamaki mwega marũgamĩte kũu Jehova baba wa matu-inĩ Ngai. Nĩgetha mahatĩrĩrie ciana citũ mũthamaki mwega Ngai baba wa matu-inĩ. Jehova twakũhoya Ngai ũmeherie kũu mũthamaki mwega tu Jehova. Ĩtĩkĩra kũmeheria Ngai baba wa matu-inĩ ũrehe andũ ehokeku mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra kũmeheria Ngai ũrehe andũ mena ngoro ciĩna tha mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Nĩgetha andũ aku mone wega baba wa matu-inĩ Ngai. Bũrũri witũ mũthamaki mwega kũihũrĩtie ũhoro wa kũhatanĩrĩria Jehova Ngai. Tũrakũhoya tũrĩ atumia mũthamaki mwega baba nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre kũigua tha mũthamaki mwega Ngai. Reke tu Jehova Ngai ũigue tha baba wa matu-inĩ Ngai. Nĩ ũndũ baba nĩ ũrũgamagia kĩhoto mũthamaki mwega Ngai. Rũgamia kĩhoto kũrĩ andũ arĩa makwĩhokete mũthamaki mwega baba. Arĩa makwĩhokete Jehova baba wa matu-inĩ. Ũrotũma Ngai makene na makenerũrũke mũthamaki mwega baba. Tondũ mĩrutĩre yaku ya wĩra Jehova Ngai wĩ Ngai wa gĩtigithithanio kĩnene baba wa matu-inĩ. We nĩwe ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Ũrotuĩka wa gũtemera andũ aku njĩra mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Arĩa makwĩhokete Jehova baba wa matu-inĩ tu Ngai rĩ, reke makene nĩ tondũ waku mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Reke matikanarire gũgũtungata Jehova baba wa matu-inĩ tu Jehova Ngai. Tondũ gũtirĩ mũndũ wanakwĩhoka agĩconoka baba wa matu-inĩ. Nĩ tũragũtiga mũno na tũgakwambararia tũgakwĩra nĩ wega tu Jehova Ngai. Tondũ twakũhoya Ngai baba wa matu-inĩ nĩ ũtũiguaga tu mũthamaki mwega baba. Kwĩna andũ mũthamaki mwega maritũhĩirwo nĩ maũndũ mũthamaki mwega. Angĩ nĩ gũkuĩrwo makuĩrĩirwo baba wa matu-inĩ. Na angĩ nĩ kũragĩrwo moragĩirwo andũ ao baba wa matu-inĩ. Na angĩ magakua na njĩra citiganĩte mũthamaki mwega. Makaigua maihũrĩtwo nĩ ruo mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra kũmaũra mũrigo ũyũ baba wa matu-inĩ. We nowe ũngĩhota kwaũra mũndũ mũrigo ũrĩa ũmũritũhĩire Ngai. Iguĩra andũ aku tha baba wa matu-inĩ. Angĩ maragerera maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre tu mũthamaki. Na makaigua maritũhĩirwo mũno mũthamaki. Na makarigwo megwĩka atĩa Jehova Ngai baba. Ĩtĩkĩra kũmaũra mĩrigo ĩno tu mũthamaki. We nĩwe waũraga mũndũ mũrigo ũrĩa akuĩte. We nĩwe wehagĩrĩria mũndũ ũritũ wothe tu Jehova Ngai. Iguĩra andũ aku tha mũthamaki mwega Ngai. Iguĩra andũ aku tha Jehova baba wa matu-inĩ. Arĩa makuĩte mĩrigo ya maũndũ mũthamaki na makaritũhĩrwo mũno nĩ maũndũ Jehova Ngai. Mararigwo megwĩka atĩa mũthamaki. Twamaneana harĩ we Ngai baba wa matu-inĩ. Nĩgetha ũmakuĩre mĩrigo ĩno Jehova Ngai. Nĩgetha ũmeke wega baba wa matu-inĩ. Arĩa matarĩ na thayũ Ngai, twamahoera thayũ waku Mwathani, twamahoera thayũ waku Mwathani, tondũ rĩrĩa mũndũ ena thayũ baba nĩ ahotaga gũtua matua mega. Rĩrĩa mũndũ ena thayũ Ngai nĩ ahotaga gũgweterera mũthamaki. Arĩa werĩte magweterere Jehova Ngai, twakũhoya mahe ngoro cia gweterera Mwathani. We nĩ ũheaga mũndũ ngoro ya gweterera mũthamaki. Ĩtĩkĩra kũiguĩra andũ aku tha mũthamaki, nĩgetha tu baba wa matu-inĩ arĩa merĩte magweterere Ngai ũmahe ngoro cia gũgweterera mũthamaki mwega baba. Ĩtĩkĩra kũiguĩra andũ aku tha tu Mwathani, ũmeke wega baba wa matu-inĩ. Wa ũrĩa andũ aku mĩrigo ĩrĩa makuĩte mũthamaki, we ũratwĩra tũke kũrĩ we ithuĩ tũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgũtũhurũkia. Kuĩra andũ aku mũrigo mũthamaki mwega tu ũmeke wega. Aya moragĩirwo andũ ao Ngai, ũmomĩrĩrie baba wa matu-inĩ tu Ngai, ũmehererie ũritũ wothe Ngai, tondũ we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti mũthamaki mwega. Jehova nĩ wega tu mũthamaki, tondũ twakũhoya Ngai nĩ ũiguaga. Twathaithanĩrĩra andũ aku mũthamaki, nĩgetha Ngai ũmeke wega, nĩgetha ũmahe thayũ. Arĩa makinyĩte mũico Ngai, ũmahe kĩambĩrĩria kĩega baba wa matu-inĩ Ngai. Arĩa mahotetwo mũthamaki mwega Ngai, mekĩre hinya, tondũ Ngai ndũrĩ wahotwo mũthamaki mwega baba. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya, no Ngai we ndũrĩ worwo nĩ hinya, na mũndũ nĩ ahotagwo Ngai, no we ndũrĩ wahotwo Mwathani. Ndũkareke andũ arĩa makwĩhokete Ngai mahotwo Mwathani, mahotanĩre tu Jehova Ngai, tondũ we ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti waku mũnene mũthamaki. Twagũtĩa mũno na twakwambararia na twakũnenehia Jehova Ngai, tondũ nĩ tũĩ twakũhoya Ngai nĩ tũiguaga mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa gũkumio na rĩa kũgocwo mũno, na twahoya na macio twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ wahingia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhona gwĩtĩkĩra ningĩ gũcokia ngatho. Amen, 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 amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai, mwĩ thayũ na arĩa mũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ karĩko twarĩire na Ngai witũ, na tũkĩrĩa karĩko twĩ hamwe na inyuĩ, atĩ nĩ tũrĩnyitanagĩra mũthenya wa Sunday mahoya-inĩ ma rũcinĩ mathaa o ta macio. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciake iria arekereirie marĩkie gũka nĩgetha tũnyitanĩre twĩ hamwe. Ngai aromeka maũndũ mega na ma ũtugi, aromahitha, aromagitĩra, aromamenyerera na aromarĩithia, na ihoya rĩrĩa rĩothe mahoya me mbere-inĩ ya Ngai arorĩigua na arorĩhingia. Nĩ wega nĩ tondũ waku ũranyitanĩra onawe tũkĩhoya nĩ tũĩ nĩ ũhoyaga, na nĩ mũtũhoyagĩra mũno makĩria, na nĩkĩo tũkinyĩtio hau nĩ Ngai. Onawe Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. We ũrerorera wĩ thibitarĩ ndũriganĩire, nĩ waririkanwo nĩ ndungata cia Ngai, na ona rĩu Ngai no egũthiĩ na mbere akĩmwĩkaga maũndũ mega, no egũthiĩ na mbere agĩkũrutagĩra wĩra, nĩ egũkũruta hau tondũ ũcio tiguo wendi wake, nĩ egũtũma ume gĩtanda-inĩ kĩu nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, no egũkuonia maũndũ mangĩ marĩa megũtũma ũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩnyihia mũno ngĩhoya tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Jeremia. Twanathomerwo mũno maandĩko ma Jeremia, rĩkarĩka na rĩgacokerwo rĩngĩ, na ithuĩ twĩ haha tũtingĩigua thĩna wa kũrĩcokera tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩtio na nĩ tũhetwo rũtha rũu rwa gũcokeraga maathani, gũcokerithagia maathani nĩgetha tũkamaigua wega na tũgataũkĩrwo wega. Jeremia nĩ 33, Jeremiah 33, na Kiswahili ni Yeremia 33. Jeremia 33. Nĩ twakinya hau ndungata cia Ngai. Nĩ wega nĩ ngũthoma kwambĩrĩria mũraini wa mbere. Ningĩ Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ arĩ o muohe kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, akĩrwo atĩrĩ. Haha nĩ tuona ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyĩrĩra Jeremia na nĩ muohe kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Nĩ harĩ na ndũmĩrĩri yamũkinyĩrĩire rita rĩa mbere, na rĩu nĩ yamũkinyĩrĩra rita rĩa kerĩ. Ũndũ ũyũ tuonagia wega ta ũrĩa Paũlũ arĩkagia kuga, agakiugaga atĩ nĩ kuohwo ohetwo, na hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ aragia na akiugaga atĩ kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Tondũ nĩ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ kĩoho-inĩ kana arĩ korokoro-inĩ, nĩ aciaragĩra kuo tondũ nĩ ahunjagia, na akagĩa na andũ maramuma thutha gũtiramakania, aigĩrĩirwo kĩgenyo ohetwo nĩ ũndũ wa kĩ, gũtiramakania ikĩtio korokoro-inĩ nĩ kĩ, no ma nĩ atĩ nĩ athiaga na mbere na gũciarĩra Ngai maciaro. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia makĩria ma mũno, nĩ kuona ona thĩ ĩngĩciria nĩ kũhingĩire kana nĩ kuohete. Kiugo kĩa Ngai ti kĩohe, kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ waku kana thĩinĩ wakwa ti kĩohe. Tũtingĩgĩa na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga gũtungata Ngai, tuge atĩ tondũ nĩ tuohetwo mathĩna-inĩ maya, kana nĩ tuohetwo maũndũ-inĩ maya, kana nĩ tuohetwo nĩ andũ gũtwarĩria mĩario mĩũru tũtigathiĩ na mbere, atĩ ũndũ ũcio no ũtigithie tũrutũrũre kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa Ngai ekĩrĩire kĩũndũ gĩkĩ. Na mũmenye wega Jeremia nowe warĩirio nĩ Ngai, akĩrwo atĩ ona atanagĩa nda-inĩ ya nyina, Ngai no amũĩ, ona atanaciarwo no amũĩ. Ũguo noroguo ũrona ithuĩ kĩrĩa kĩ thĩinĩ witũ, tũtingĩmenya rĩrĩa Ngai agĩkĩrire, kana nĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ mĩthima-inĩ ya baba, kana nĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ nda-inĩ cia maitũ, kana nĩ hĩndĩ ĩyo twaciarirwo. Ithuĩ tũtiũĩ na tũtingĩmenya, nĩ tondũ nĩ gwĩkora twĩkoraga kwĩna kĩndũ thĩinĩ witũ, na twaga kwĩmenya na twaga gũgĩkũrana, nĩ gĩtũrehagĩra mbara, ona gĩgatũma tũtũrĩrie bamĩrĩ citũ na mbara. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ atwĩguũrĩria na tweĩmenya, mbara ĩyo ĩgathira. Ũngĩkorwo wĩ kĩndũ wekĩrirwo thĩinĩ waku, na ũgĩtwarwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩna, ũkĩaga kwĩmenya nĩgetha ũrutithie kĩndũ kĩu wĩra, ũtũragĩria kĩgongona kĩu na mbara. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ wĩkũrana na wĩmenye, ĩra Ngai akumĩrĩre na akwarĩrie, ũmenye nĩ kĩĩ kĩu gĩekĩrirwo thĩinĩ waku, na kĩu gĩekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma kĩage kũruta wĩra kana kĩage gũthiĩ na mbere. Nĩkĩo ndungata cia Ngai, damu ya Yesu Kristo, nĩkĩo ndungata cia Ngai hĩndĩ ĩrĩa twarika kũrutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ, tũtionaga kana nĩ kũrĩ nduma, kana nĩ kũrĩ mbura, kana nĩ kũrĩ ũgwati, kana tuoheirwo kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, kana tuoheirwo nyũmba thĩinĩ, kana tuoheirwo kũ. Ithuĩ nĩ kũrutũrũra tũrutũrũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ, nĩgetha kĩgune andũ arĩa angĩ, ona ithuĩ gĩtũgune ndungata cia Ngai. Kwoguo Jeremia akiumĩrĩrwo nĩ Jehova Ngai na ndũmĩrĩri rita rĩa kerĩ. Gũtiramakania wĩ thĩna-inĩ ũrĩkũ kana wĩ ũndũ-inĩ ũrĩkũ, gũtiramakania nĩ atĩa kũhana kana nĩ atĩa kũrĩ, gũtiramakania kana wohetwo korokoro-inĩ thibitarĩ, kana wohetwo korokoro-inĩ njera, kana wohetwo korokoro-inĩ ya mehia marĩkũ kana ũnyui-inĩ ũrĩkũ kana atĩa, ta atĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgũgũkinyĩrĩra rĩa mbere, ona ĩgũkinyĩrĩra rĩa kerĩ, nĩgetha wũigue ũrĩa Jehova Ngai arauga, nawe waigua ndũgũkira, nĩ kwaria ũkwaria, wanĩrĩre na kayũ kanene kũrĩ ndungata cia Ngai, ciigue mũgambo wa Ngai. Namo maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, atĩ wona waigua mũgambo wa Jesu ndũkae kũũmia ngoro. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Amen. Ndũmĩrĩri ya Jehova reke tũigue yakinyĩrĩra Jeremia erirwo atĩa. Akĩrwo atĩrĩ mũraini wa kerĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, o we ũrĩa wĩkaga maũndũ agakĩmatua ona akamahingia, narĩo rĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo nĩ Jehova, egũkiuga ũũ. Haleluya. Twerwo ũcio ũguo nĩguo ekaga na akahingia, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova. Amen. Haya, maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa maathani ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama atĩ ndũkanae kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ, tondũ rĩtwa rĩu etagwo nĩ rĩtwa rĩ hinya na nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti. Kũrĩgweta na itherũ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai tũiguĩre tha gũtikanakinye handũ tũgwete rĩtwa rĩaku na itherũ. Reke tũtĩe rĩtwa rĩaku tondũ ona ũkĩrehe ndũmĩrĩri yaku, ona hĩndĩ ciothe rĩrĩa umagĩrĩra ndungata ciaku, ũmeraga ũguo nĩguo Jehova oiga. Ũmeraga rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Ndwagaga kuga rĩtwa rĩaku ũrĩa rĩtagwo. Nĩ tũĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩtũmaga irĩma cimomoke, ta ũrĩa Jesu Kristo erire arutwo ake, mũngĩkorwo mwĩna wĩtĩkio wĩigana hĩndĩ ya karatarĩ, nĩ mũkera kĩrĩma gĩthenge nakĩo nĩ gĩgakũrũka kĩerekeire iria-inĩ. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ rĩtheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩ rĩrĩ ũhoti mũingĩ ũtahotaga kũgweteka na gũtarĩrĩka ũrĩa rĩhana. Rĩenyenyagia irĩma nginya itina ciacio. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩtũmaga maũndũ mangĩ tũtoĩ tũkamamenya nĩ tondũ nĩ itheru. Nĩ tũrona hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Daudi arĩkirie kuona rĩrĩa atwaragĩra ariũ a nyina irio, akĩrĩkia gũthikĩrĩria na akĩona atĩ kwĩna mũndũ ũretwo Goliathũ aroka akinya ũguo Aisiraeli othe makainaina makagĩa maĩ nda makamaka nĩ kuona mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna kĩũga kĩnene mũno, na nĩoka kũnina wĩra wa Ngai, nĩoka kũnina rũrĩrĩ rwa Ngai, nĩoka kũnina athurwo a Ngai. No akirire ũguo akĩarĩria Ngai ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũgĩa na ciugo iria tũrĩaragĩria Ngai nacio. Aarĩirie Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai niĩ ndanoraga ndumba gĩthaka-inĩ. Haleluya. Kaũndũ karĩa kanini mũno wanahota, nĩ tondũ ona ta ithuĩ mahinda ma tene twanakorwo twĩna maũndũ maraumĩrĩra ona tũrĩ anini, ũgakora rĩngĩ kagwatĩra tondũ twahũthĩraga tũgwatĩra. Kenai mũno ciana citũ tondũ mũtiũĩ kagwatĩra nĩ gatũ. Kagwatĩra kau nĩ gathiaga rĩngĩ kaigwo hakuhĩ na nguo, tondũ kũrĩa twaikaraga nokuo gwekĩrĩtwo mĩkanda, nguo cigacuragio iria theru nginya cia gĩko. Haleluya. Tũtingĩrigwo nĩ kũrĩa tũrutĩtwo nĩ Ngai na kũrĩa atũkinyĩtie, tondũ Ngai nĩ atũrutĩire wĩra mwega, wĩra tuonaga ona twarora kũrĩa tumĩte tũgacokeria Ngai ngatho. Wanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda kagwatĩra kau gakahutia kamũcũrĩ ka nguo gakagwatia, no we wĩ hau ũkanyita ũkona njĩra ĩrĩa njega no ũhoririe kagwatĩra kau, o gũkahuha tu, wakahuha gakahora. Na kuoguo kaũndũ karĩa kanini mũno waneka ndũkanariganĩrwo Atĩ niĩ ndanahoria kagwatĩra gakĩenda gũcina mũciĩ mũgima. Ũthiĩ na mbere-inĩ ya Ngai na ũndũ ũcio uge ndanahoria kagwatĩra, na tondũ ndanahoria kagwatĩra rĩ, na mũciĩ witũ ũkĩaga kũhĩa tũkĩaga gũkuĩra kũu rĩ, ona caitani no ndĩmũhorie. Haleluya. Kaũndũ karĩa kanini mũno twaneka Ngai atũhotithĩtie na atũhete hinya, nĩko tũthiaga nako mbere-inĩ ya Ngai. Ndungata ya Ngai Daudi agĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai akiuga ndanoraga nduba, ona ndanoraga mũrũthi, ndanaruta kori kanua-inĩ ka nduba. Haleluya. Na nduba no ĩndarũrange na no ĩnjũrage, to mũndũ ta ũyũ ũtarĩ mũruu. Haleluya. Akiuga we ũroka kũrĩ niĩ na itimũ rĩa mwenjerere na hiũ na rũhiũ rwa njora, no na niĩ ta ndungata ya Ngai Daudi ndĩ kamwana kanini ngũka kũrĩ we na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai mũnene wa ita. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa yothe wanaimagara ũkĩgwetaga rĩtwa rĩrĩ, tondũ nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti, maũndũ manene manekĩka. Haleluya. Ta ndungata cia Ngai kwanoimĩrĩra Goliathũ, Goliathũ ya mĩthemba mĩingĩ, agoka gũkũguoyohia nĩgetha ndũkanyitĩrĩrie wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo, nĩgetha ndũkarute ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo, nĩgetha ndũkae gwĩka ũrĩa Ngai agwathĩte, nĩgetha ndũkae kwaria kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ndũkae gwĩtana igũrũ rĩhingũke. Goliathũ anaimĩrĩra anakũguoyohia, no rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩa Jehova Ngai mũnene wa ita nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Haleluya. Tũngĩrĩhũthĩra wega rĩtingĩtũconora, tondũ Ngai ndakanaga rĩtwa rĩake na ndaconoraga rĩtwa rĩake. Nĩ ha ũkinyĩte, ũkona ũkinyĩte mũico na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, kaĩra rĩtwa rĩrĩ, nĩ ũkuona maũndũ manene na ma ũtugi marĩa Ngai egũgwĩkĩra. Haleluya. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre, erire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Amen. Kwoguo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Haleluya. Mũraini wa gatatũ, ta kĩngaĩre na nĩ ngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Haleluya. Ta kĩngaĩre na nĩ ngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Haleluya. Tũtikayaga nĩ tondũ wa gũkĩga, tũtikayaga nĩ tondũ wa ũrĩa twendete gũkaya, tũtikayaga nĩ tondũ wa ũrĩa twĩganithie, tũtikayaga nĩgetha tũcindane, tũkayagĩra Ngai tondũ nĩwe wathanĩte na kiugo gĩake, na tũmũkayagĩra nĩgetha atuonie maũndũ me hinya na marĩa tũtoĩ. Haleluya. Kwĩ maũndũ me hinya mũno makoragwo gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Maũndũ macio Ngai nĩ aguũragĩria andũ arĩa endete. Maũndũ macio me hinya Ngai nĩ aimagĩrĩria andũ arĩa endete, na no kũrĩ mangĩ tũtoĩ. Haleluya. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũtingĩkirĩka gũkaĩra Ngai, tondũ nĩ tũrenda kũmenyithio maũndũ marĩa tũtoĩ, tondũ twamenya maũndũ marĩa tũtoĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere twĩna ũcamba na twĩna hinya. Twamenyithio maũndũ marĩa tũtoĩ, rĩtwa rĩa Ngai no rĩgũthiĩ na mbere na kwambarara, Twamenyithio maũndũ marĩa tũtoĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkaĩra Ngai na ikaya rĩrĩa rĩagĩrĩire na rĩa ma na rĩa kĩhoto. Haleluya! Wĩ hau, wĩ hau, Ngai arakwĩra na ũndũ wa kiugo gĩake, ta ngaĩra na nĩ ngũkuonia maũndũ manene me hinya marĩa ũtoĩ. Haleluya! Nĩ maũndũ marĩkũ ũĩ, mũrata wa Ngai? Nĩ atĩa ũĩ? Gũtirĩ ũndũ tũĩ, Baba. Nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũkaĩra, tũkwĩnyihĩirie mũno makĩria, nĩgetha ũtũmenyithie maũndũ manene me hinya ona marĩa mangĩ tũtoĩ. Na watũma tũmenye maũndũ marĩa tũtoĩ, mũrutĩre wa wĩra ũrĩa twĩhokeire na ũgatũhe, nĩ ũgũtũhũthĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maũndũ marĩa tũtoĩ me hinya na manene, Ngai Ithe witũ, wamaguũrĩria kĩgongona gĩaku. Awa mũthingu, Ithe witũ wa matu-inĩ, Awa mũthingu, andũ nĩ megũgwĩtigĩra na makwende na makũmenye. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩrirĩirie kũguũrĩrio maũndũ marĩa tũtoĩ. Haleluya! Rĩu aya nao marokaga rũcinĩ magatinda hau makĩhoya, makĩrĩraga, magĩkayaga, matarĩ mahingĩrio kĩrĩa mahoyaga. Mũndũ mũthaithi Ngai agĩrĩirwo ambararia guoko, oya guoko ũguo, eta Ngai akamũigua na akaheo. Haleluya! Nĩ maandĩko ithuĩ tũrahingia, ta kĩngaĩre na nĩ ngũkuonia maũndũ manene me hinya ona marĩa ũtoĩ. Haleluya! Hau ha maũndũ marĩa tũtoĩ nĩho hena ki mũno, na tũtingĩhoka kuo na tũtingiugũkwo. Tũgũtũra tũrũmagĩrĩra rĩtwa rĩa Ngai, tũgũtũra tũrĩgwetaga, tũgũtũra tũcaragĩrĩria wega wa Ngai thĩinĩ witũ, tũgũtũra nja-inĩ cia Ngai ona tũmũkayagĩra, nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa toĩ. Na tondũ kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, we nĩwe waria na ciugo ciaku theru, Ngai, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũragũkaĩra na tũgakũhoya ũrekererie maũndũ marĩa tũtoĩ. Watũruta, mũthamaki wa thayũ, no tũme tũmenyere icoki, Ngai wa ngai ciothe. Na tondũ Jesu aroiga icoki rĩake nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku, twerirĩria, mũthamaki wa thayũ, kumbũrĩrwo na kũguũrĩrio maũndũ marĩa tũtoĩ. Twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku, tũrĩ athuri a kĩroho, tũrĩ atumia a kĩroho, tũrĩ anake a kĩroho, ona tũrĩ airĩtu a kĩroho, ona ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu cia kĩroho, nĩgetha maũndũ marĩa tũtoĩ twĩgĩre namo mũthĩnjĩri mwega. Na nĩ tũĩ twegĩra na maũndũ marĩa tũtoĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩgatũguoyohia, gũtirĩ kĩndũ gĩgatũtoria, gũtirĩ kĩndũ gĩgatwagia hinya, gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma tũhoteke, tondũ twĩ nawe, mũthĩnjĩri mwega. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Ndungata cia Ngai, maũndũ marĩa tũtoĩ nĩ maingĩ. Paulo nĩ aragia akiugaga thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Akorinitho, akauga tuonaga ũhoro tũcunjĩ tũcunjĩ, tuonaga maũndũ na mairia, no ihinda nĩ rĩrakinya tuone maũndũ wega tarĩ gĩcicio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jeremia akĩrwo nĩ Ngai amũkaĩre, na ithuĩ tũkĩkaya nĩ tondũ wa Ngai, tondũ nĩ ithuĩ Jeremia a mũthenya wa ũmũthĩ twĩrirĩirie kũguũrĩrio maũndũ marĩa tũtoĩ. Haleluya! Angĩkorwo maũndũ manini marĩa me hinya nĩ matũmĩte tũigue tũtigwĩtigĩra rĩ, ĩ marĩa tũtoĩ namo? Ngai, ĩtĩkĩra kũguũrĩria kĩgongona gĩaku maũndũ marĩa tũtoĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Haleluya! Na haha ngiuga ũguo, nĩ ũmenye atĩ gũkaĩra Ngai ti wĩra wa tũhũ, gũthaitha Ngai ti wĩra wa tũhũ. Ngai no arekererie maũndũ marĩa tũtoĩ o ũguo, no nĩkĩ kĩratũma? Nĩ arona mũndũ ta Jeremia nĩ kuohwo ohetwo kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, no aramwĩra ngaĩra. Mũndũ e muohe akoragwo rĩngĩ harĩa oheirwo nĩ mũhihinyo, na rĩngĩ nĩ agĩte na maroruha kana ironda. No ihinda nĩ rĩakinya o ũguo wĩ mũhatĩke wĩ muohe ũrangĩrĩtwo nĩgetha ndũkae kwaria, nĩgetha ndũkae kuga ũndũ kana gũtambũrũkia guoko wĩke ũndũ. Haleluya. Ngai nake nĩoka kwĩra ũmũkaĩre, na hĩndĩ ĩrĩa ũramũkaĩra ndũngĩmũkaĩra ũtarĩ na hinya. Mũkayo ũkayagwo na hinya, mũkayo ũkayagwo na mũkayo mũnene nĩgetha Ngai e igũrũ aigue. Mũrata wa Ngai wĩ gũkũ thĩ nake Ngai e igũrũ. Gũkaya kũrĩa ũngĩkaya gũkinyĩrĩre Ngai rĩ, kwĩna gĩthimi kĩigana atĩa? Kwĩna hinya ũigana atĩa? Ngai tũiguĩre tha tũhote gũgũkaĩra ona mahinda-inĩ marĩa tũrĩ ohe, ona mahinda-inĩ marĩa tũhatĩkĩtwo, tũteithie gũgũkaĩra, tondũ twagũkaĩra no ũgũtuonia kĩhonia kĩa maũndũ marĩa tũhatĩkĩtwo nĩmo. Haleluya. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Kwoguo gũkaĩra Ngai ti wĩra wa tũhũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kana, nĩ gũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ arĩtie ũhoro wa nyũmba cia itũũra rĩrĩ. Haleluya. Ona nyũmba cia athamaki a Juda iria itharĩtio nĩguo gũthondekwo kũndũ gwa kwĩgitĩra harĩ mũtharĩko ũrĩa wa ihumbu cia tĩĩri, ona harĩ mũtharĩko ũrĩa wa hiũ cia njora, akoiga atĩrĩ. Haleluya. Tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo na Akalidei, nĩ ikaiyũra ciimba cia andũ arĩa ngakorwo njũragithĩtie nĩ ũndũ wa marakara. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa marakara makwa ona mang'ũrĩka makwa, o arĩa matũmire hithe itũũra rĩrĩ ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa waganu wao wothe. Tũĩ marakara ma Ngai megwakana, matihorekaga. Mang'ũrĩka ma Ngai makana matihorekaga. Na kwoguo nĩkĩo tũrerwo tũkaĩre Ngai nĩgetha atuonie maũndũ marĩa tũtoĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatandatũ, no rĩrĩ nĩ ngarĩonera kĩhonia. Haleluya. Itũũra nĩ rĩkonerwo kĩhonia. Gũtiramakania nĩ atĩa kũhana kana nĩ atĩa kũrĩ, bũrũri no ũrĩonerwo kĩhonia. Gũtiramakania nĩ atĩa gũikarĩte kana gũtariĩ atĩa, Ngai nĩwe wĩna kĩhonia. Haleluya. Nakĩo kĩhonia kĩa Ngai rĩ, kĩhonagia nginya tene na tene. Haleluya. Ngai ndahonagia gwa kahinda, Ngai ahonagia nginya tene na tene. Kĩhonia kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akuohora na agũkũũra, agũkũũraga agakũhonia nginya tene na tene, no wĩcokirie ndoro-inĩ. Ngai akũhonera kĩhonia, akũhe wĩra, nĩ akuonera kĩhonia kĩa nginya tene na tene, no wĩkire mahĩtia wĩra-inĩ. Kwoguo kana akĩenda gũkũhe promotion, agũthamie riri-inĩ ũyũ agũtware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, no Ngai akuonera kĩhonia, nĩ akuonera kĩhonia. Ngai akuonera kĩhonia kĩa mũrimũ, akuonagĩra kĩhonia kĩa nginya tene na tene, tondũ okaga akanina mũrimũ ũcio biũ, ũgakorwo mũrimũ ũcio ndũgũgũcokerera rĩngĩ, ũkũrwara ũndũ ũngĩ kana homa na to nginya. Haleluya. Ngai nĩ akonera itũũra rĩrĩ kĩhonia, nĩkĩo hena bata wa kũmũkaĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩhorerwo na honie andũ arĩo, na ndĩmaguũrĩrie maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma matũũre na thayũ ona ndeto cia ma. Haleluya. Ngai nĩ egũtũguũrĩria maũndũ maingĩ mũno, atũme tũtũũre na thayũ ona ndeto cia ma, tondũ no tũkorwo twĩna thayũ na tũtirĩ na ndeto cia ma. Haleluya. No Ngai aige gũtũma tũtũre tũtũgĩe na thayũ na ndeto cia ma. Nacio ndeto cia ma-rĩ ciĩna kũ na ikuma nakũ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩ mũkamenya ũhoro wa ma, naguo ũhoro wa ma nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Haleluya. Nĩ tũkũgĩa thayũ ona ndeto cia ma. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩarekererio ndeto cia ma, ũhoro ũyũ ũrekagĩrĩrio, ndeto cia ma ciarekererio, we mwenyewe ũgetuĩra ũkauga na icio nĩ ndeto cia ma, na nĩ ma ũhoro ũcio nĩ wa ma, na ma ĩyo nĩyo ngũrũmĩrĩra na nĩyo nguma thutha. Na waima ma ĩyo thutha, gũtirĩ kĩndũ gĩa gũgũcokia na thutha kana gũkũguoyohia, tondũ ma nĩ ma, na ma nĩ kũraga mũndũ ũkombo-inĩ. Haleluya. Rekei twĩrirĩrie Ngai arekererie ndeto cia ma. Tũtirĩ na nganja atĩ nĩ arekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩake ndeto cia ma, na ona rĩu no tũrenda arekererie ndeto cia ma nĩgetha twĩtũrĩre na thayũ na ndeto cia ma. Na ithuĩ twaragie ndeto cia ma, tũtũragio nĩ ma, tũrĩage ma, tũkanyuaga ma, tũgakomagĩra ma, tũgathiaga na ma, tũkainaga na ma, ona tũkahoyaga na ma. Haleluya. Tondũ ũcio nĩ Ngai ũrauga ũguo. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa mũgwanja, na nĩ ngatũma andũ arĩa matahirwo a Juda ona a Isiraeli macoke, na njikare ta ndĩmakĩte wega o ta ũrĩa matariĩ mbere. Haleluya. Tiga kũmaka nĩ kũrĩa ũtokoyanĩte ndoro, tiga kũmaka nĩ kũrĩa wĩhangĩtio nĩ mũcukani, tiga kũmaka nĩ kũrĩa wĩkĩrangĩtwo nguraro nĩ arĩa me ũthũ na ũhoro wa ma, tiga kũmaka nĩ ũrĩa Goliathũ aragũticũra ngoro ĩkahahũka ũkanjia kũinaina na ũkaiyũrwo nĩ maĩ nda. Haleluya. Nginya gũgakinya handũ. Haleluya. Ta ũrĩa ndĩronire mũthenya wa ira, niĩ ndikariganĩrwo na ndikwaria mũno. Haleluya. Nĩ twaragĩrio nĩ aciari aitũ na tũkeragwo atĩrĩrĩ, we nawe nĩ ũkũina rwa 27. Haleluya. Nĩũĩ rwa 27 nĩ rũrĩkũ? Haleluya. Rwĩmbo namba 27 tweragwo nĩ aciari aitũ, ona angĩ matioĩ ũhoro wa nyĩmbo tondũ ta ithuĩ tũrereirwo Catholic, koguo tũtiainaga nyĩmbo icio, no nĩ tweragwo we nawe nĩ ũkũina rwĩmbo rwa 27. Rwa 27 nĩ mũrũĩ, ndungata cia Ngai acio a kabere nĩ marũĩ. Haleluya. Rwainagwo atĩrĩrĩ, nĩ njangĩte ũkũraya, nĩ ngwĩrira rĩ, ndigane na mawaganu, nĩ ngũinũka, nĩ ngũka harĩ we, ndige gũcanga, ndagũthaitha ũnjiyũkie, nĩ ngwĩrira rĩ, nĩ ndete mĩaka mĩingĩ, nĩ ngwĩrira rĩ, ndigane na mawaganu, nĩ ngũinũka, nĩ ngũka harĩ we, ndige gũcanga canga, ndagũthaitha ũnjiyũkie, nĩ ngwĩrira. Nĩ ira ndĩ hakuhĩ kũina rwa 27, ngĩra Ngai ndakanareke ngue gĩkuũ. Nĩ ndĩrakinyire handũ ndĩrona oi haha rĩu nĩ haritũha, haha nĩ haritũha. Ndĩrera Ngai nĩ ndete mĩaka mĩingĩ, no ndagũthaitha tondũ nĩwona na kũrĩa njerekeire, ũhithe na ũngitĩre ndungata cia Ngai. Na ndĩrona bata mũnene mũno makĩria wa ũrĩa twerwo nĩ ndungata cia Ngai, na Ngai akũrathime mũno Archbishop John Gĩthirĩ, atĩ nĩ mwaka wa gũthaitha Ngai. Twerwo tũhoe Ngai atũhithe, tũtige kuona tarĩ o ũguo. Nĩ ma Ngai nĩ ehithagĩra andũ ake, tondũ niĩ ndĩreciririe tondũ mĩcemanio nĩ ĩgĩthirire rĩ, reke njĩke atĩa, reke nyumagare nĩgetha ndĩthiĩre o kũrĩa menyerete. Haleluya! Oi, reke ngwĩre, hĩ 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 hĩ, kendigĩrie njaũ. Haleluya! Kendigĩrie njaũ ndĩkage gĩa kuonga. Rekei ndĩmwĩre, Ngai etagwo Ngai na nĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ niĩ ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tareke ngĩkwĩre, ngũtungata Ngai ta itagatungata rũciũ. Haleluya! Ũhoro wa gũkua nĩ ta kũbucia kwa ritho. Haleluya! No Ngai nĩ mwega, gũtiramakania we kũrĩa ũtokoyanĩirio, ta atĩ ma Ngai nĩ ekĩrĩte kĩndũ thĩinĩ waku, kĩndũ kĩu kĩrutithie wĩra, nĩ tondũ Ngai etagwo Ngai. Na ndungata cia Ngai tũtigatigithĩrie kũhoya. Haleluya! Tũtigatigithĩrie ona hanini kũhoya, tondũ ũyũ nĩ mwaka wa kũhoya Ngai. Rekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ arĩ ũhoti na nĩ arĩ hinya. Haleluya! Ira nĩguo ndĩrataũkĩirwo rwa 27 rwainagwo nĩkĩ, nĩ tondũ rĩu mũndũ nĩ arenda kwĩreharehe nĩgetha akorwo na ngo nĩ gũgũthiĩ ũndũ, akorwo e thĩinĩ wa mwathani atiganĩte na maũndũ mothe. Haleluya! Tweragwo ũguo nĩ aciari aitũ, we nĩ ũkũnjĩtĩkia, we ũkũina rwa 27. Haleluya! Rũcinĩ rwa ũmũthĩ maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, na nĩngatũma andũ arĩa matahĩirwo a Juda ona Isiraeli macoke, na njikare ta ndĩmakĩte wega o ta ũrĩa matariĩ mbere. Tiga kũmaka nĩ ihinda rĩrĩa ũtete mũrata wa Ngai, ta atĩ ma nĩwe na kĩndũ kĩ thĩinĩ waku gĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Arahũka, mũndũ ndatũraga thĩ, ndatũraga tĩri-inĩ. Wĩhurahure, oya Bibilia yaku, oya gĩkero gĩa kanua, nĩ ũhetwo kanua nĩ Ngai. Thiĩ na mbere ũkĩanagĩrĩra, hunjia injiri ya Jesu. Ndũkamake nĩ ũrĩa andũ mekuga kana ũratũraga ndoro-inĩ. Tiga kũmaka tondũ Jehova Ngai nĩwe ũraka itũũra rĩrĩ wega, maũndũ macoke ta ũrĩa matariĩ mbere. Ndungata cia Ngai, tondũ Ngai ndetigaga atarĩ mũira o rũciaro o rũciaro, arahũka na nĩ ũkũnyitwo guoko nĩ arĩa mataigana kwĩhia na andũ anja, arĩa moimaga gatũrũme kũrĩa guothe athiaga, arĩa mataguoyohagio nĩ maũndũ na iũndũ, nĩ tondũ wa injiri ya Ngai. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ injiri ya Ngai no ĩgũthiĩ na mbere. Haleluya! Injiri itaendelea. Kiugo kĩa Ngai no gĩgũthiĩ na mbere, ũhoro wa ma no ũgũthiĩ na mbere, andũ no megũthiĩ na mbere na kuohorwo, andũ no megũthiĩ na mbere na kũhonoka, andũ no megũthiĩ na mbere na gũkũrwo, kanitha no ũgũthiĩ na mbere na gũkũra, kanitha no ũgũthiĩ na mbere na kwenyenyia mĩthingi yothe ya ngoma na ya caitani, na kiugo kĩa Ngai no gĩkũrũgama. Haleluya! Na ndungata cia Ngai no cikũrũgama, gũtiramakania kana nĩ matharũririo ta atĩ nĩ megwakwo rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ guoko kwa Jehova Ngai Mũnene wa ita kũraruta wĩra. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko wa Ngai. Haleluya. Amen. Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Haleluya. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Huho na makũmbĩ no ikũrũgama nĩgetha ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kanana, na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, ona ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Haleluya. Ĩ nũĩ kwagarara watho nĩ atĩa? Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũhetwo ndũmĩrĩri we wĩ ndungata ya Ngai ũmĩarie, no ũkaguoyohio nĩ Goliathũ, ũkamenya he ndikwaria, reke ndĩkirĩre, ũkaguoyoha, ũkagarara watho wa Ngai. Ngai akwĩra nĩ egũkuohera kũrĩa wagararĩte watho. Kwagarara watho nĩ kwa maũndũ maingĩ, we nĩwe ũĩ harĩa wagararĩire watho, no Ngai mũnene wa ita nĩ aroka gũgwaka rĩngĩ na gũgũthondeka wega. Narĩo rĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ nĩ rĩgatũma ndũre ngenete, ona rĩtũme ngathagwo ngĩkagĩrĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iria ikaigua ũhoro wa maũndũ mothe marĩa ndĩmekaga, macoke maguoyohe makĩinainaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mega, ona ũhoro wa thayũ ũrĩa ndũmĩte woneke thĩinĩ warĩo. Haleluya. Ũhoro wa thayũ ũrĩa Ngai atũmĩte woneke thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, andũ nĩ magatũma kana ona arĩa maretĩkia ũhoro ũyũ mwega nĩ magũtũma maguoyo, Ngai nĩ egũtũma maguoyohe na mainaine nĩ ũndũ wa maũndũ ma thayũ marĩa Ngai arĩkĩtie kũrekereria thĩinĩ wa kĩgongona gĩake. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 10, ona ningĩ Jehova ekuga ũũ, kũndũ gũkũ kwaragio ũhoro wakuo atĩ nĩ kwanangĩku na gũgatigwo gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ona kana nyamũ, o gũkũ matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu, kũrĩa gũkirĩte ihoru na gũgatigwo gũtarĩ mũndũ ũgũkũgera kana ũgũgũtũũra ona kana nyamũ-rĩ, gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Koguo tiga kũmaka mũrata wa Ngai nĩ harĩa ũrĩ kana nĩ ihinda-inĩ rĩrĩa ũtũũrĩte wĩ thĩinĩ warĩo, ta atĩ nĩ kwarahũka na kwĩhurahura, ũke tũtungate Ngai, tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ gũgũcoka gũtũũrwo rĩngĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũgambo wa gĩkeno na wa arĩa macaũkĩte ngoro, ona wa mũhikania na wa mũhiki, ona mĩgambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ, gathagai Jehova mũnene wa ita, nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Haleluya. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai akĩaria ndatigaga kũgweta kana kuuga rĩtwa rĩake, na arauga ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ona ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, kũndũ kũu kwanangĩkĩte gũgatigwo gũtarĩ mũndũ kana nyamũ ona matũũra makuo mothe-rĩ, nĩ gũgacoka gũtũũrwo nĩ arĩithi makĩarahagia ndũũru ciao cia mbũri kuo. Ona ningĩ Jehova ekuuga atĩrĩ, atĩ o kũu matũũra-inĩ ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona wa bũrũri ũrĩa mũgũu, ona matũũra-inĩ ma mwena wa guthini na wa bũrũri wa Benjamin, ona kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie Jerusalem, ona matũũra-inĩ ma Juda-rĩ, nĩkuo ndũũru cia mbũri igacoka kuonwo ikĩhĩtũkĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Haleluya. Haleluya. 14 atĩrĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngahingia ũhoro ũcio mwega njarĩtie ũkoniĩ nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda. Matukũ-inĩ macio ona ihinda-inĩ rĩu-rĩ, nĩ ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ, nake nĩ agatuanĩra cira na kĩhooto, ona ekanage maũndũ ma ũthingu gũkũ bũrũri ũyũ. Matukũ-inĩ macio-rĩ, Juda nĩ gũkahonokanio, ona rĩo Jerusalem rĩtũũre rĩgangarĩtwo, narĩo rĩtwa rĩrĩa rĩgetagwo nĩrĩo rĩrĩ Jehova ũthingu witũ. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga atĩrĩ, Daudi ndarĩ hĩndĩ akaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyũmba ya Isiraeli. Haleluya. Ona kana athĩnjĩri Ngai arĩa Alawi mage mũndũ wa gũikara mbere yakwa arutage mahaki ma njino, ona acinage indo iria irutagwo cia magongo cia igongona rĩa mũtu, ona wa kũrutaga magongona marĩa ma mũthenya o mũthenya. Haleluya. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia akĩrwo atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, mũngĩkorwo mwahota gũthahia kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩa mũthenya ona kĩrĩa gĩa ũtukũ, kwage kũgĩe mũthenya na ũtukũ ona mahinda mamo-rĩ, hĩndĩ ĩyo onakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndarĩkanĩire na Daudi ndungata yakwa kĩahota gũthahio o nginya akaga mũriũ wa gũthamaka aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Onakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na athĩnjĩri Ngai arĩa Alawi ndungata ciakwa kĩhote gũthahio onakĩo. Haleluya. Ndungata cia Ngai tũrerwo o ta ũrĩa andũ matangĩhota gũthahia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na mũthenya na ũtukũ, ũguo noguo matangĩhota gũthahia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na athĩnjĩri ake na ũhoro wa magongona marĩa marutagwo, marĩa mahũranagwo namo. Na hĩndĩ ciothe ona tũngĩheo ũhoro na tũheo ndũmĩrĩri, no tũiguaga ũhoro wa magongona macio, na Ngai nĩ arĩkagĩrĩria na ũhoro wa athĩnjĩri Ngai, na sana sana athĩnjĩri Ngai Alawi. Gũtikaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, gũtikaga andũ a kũruta magongona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gũtikaga. Kwoguo mũrata wa Ngai, wĩ hau wĩ ndungata ya Ngai, na nĩma wĩ ndungata ya Ngai to wĩna kĩndũ thĩinĩ waku, ndũkanaguoyohio nĩ mũndũ atĩ kana ũke wĩrwo ndũkae kwaria, ndũkae kũhunjia, ndũkae kũheana ũhoro, nĩ ũraria mũno, nĩ ũreka atĩa. Tũtiĩkirĩka tondũ twĩna Ngai. Na kwoguo ngacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria, ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wega wake, na ngamwambararia mũno makĩria. Ngaiga nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta mĩhothi itũ na indo citũ cia kwĩyendera cia kũruta wĩra wa Ngai, nĩgetha wĩra mũgambo ũyũ gũkinyĩrĩre ũrĩ harĩa ũrĩ. Na na tũkĩruta mĩhothi itũ ng'endo ũke kana wa Keni nĩgetha ũke ũhoere mĩhothi itũ ũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa Ngai. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Rĩngĩ tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Thengio nĩ tondũ andũ arĩa me kanitha-inĩ ithandũkũ rĩ haha, andũ arĩa twĩ nao na kũu, igongona o rĩothe rĩrĩa ũkũruta rĩa kũruta wĩra wa kanitha nĩgetha kanitha ũgũkinyĩrĩre o harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime mũno makĩria rĩamũkĩrĩtwo na ngatho tũgĩtwarwo mbere-inĩ ya Ngai. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũgomanithĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Ũtũmenyereire kũrĩ mogwati maingĩ mũthamaki, ũgatũhitha na ũgatũrĩithia nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi ũtarĩ wa mũcara. Ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai Ithe witũ tũkĩgũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩrotũgĩra. Ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo nĩ ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ na ndungata ciaku irokire thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani, matuge na ũtugi wa magegania Jehova kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. No mekĩre maũndũ ma ũtugi na maathani tondũ wĩ Ngai wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩrotũgĩra. Ngai Ithe witũ mbere-inĩ itũ mũthamaki wa gũtũũra nĩ tũrathiĩ kũruta gĩcunjĩ mũthamaki wa gũtũũra nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa magegania mwathani. Arĩa mekũrutwo marathime Ngai Ithe witũ, arĩa mekũraihu na gũkuhĩ nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩroambarara na rĩrotũgĩra. Twathiĩ na mbere na kwĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme kuma rĩu nginya rĩrĩa kũrĩrĩkĩrĩra mwathani. Twahitha maũndũ mothe mekwario thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Maũndũ mothe mangĩkwo Ngai Ithe witũ mekwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo ndahoya ndetĩkia na ningĩ ndagũcokeria ngatho. Njĩtagwo Lea Ng'endo na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani. Nĩ amenyereire na akahitha na niĩ ngaigua gũtua matua marumu na mega ma gũtũũra nyũmba-inĩ ya mwathani. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Agnes Wanjikũ, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete mwathani. Amen, amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Cecilia Muthoni, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Amen. Thomaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa njatha-inĩ na nyumĩte Kawangware. Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Annie Nduta na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Nyumĩte itũũra rĩa Kĩamba. Jesu anenehe, mwathani akumio. Njĩtagwo Teresia Njihia, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na ngatua matua ma kũmũtũũrĩra nĩ tondũ harĩ we nĩ harĩ thayũ na nĩ harĩ gĩkeno. Mũrathimwo mũno. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Na niĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki na ndĩ mũhonoku, ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ, na nyumĩte itũũra rĩa Ũndirĩ, na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ waku we gwĩtĩkĩra tũtwarane twĩ karĩko kamwe, gwĩtĩkĩra tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai amũrathime mũno makĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ingĩhoya tondũ mahoya ma rũcinĩ nĩ gũthira mathira, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ngamũkaribisha mũno inyuĩ mwĩ matũra megũkuhĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ngamũkaribisha mũno ona inyuĩ mwĩ kũraihu, nĩ tondũ mahinda nĩ makundera na maya nĩ mahinda ma gũkaĩra Ngai. Koguo karibu sana tũkaĩre Ngai twĩ hamwe, tũhoe Ngai twĩ hamwe, na ngakũririkania atĩ nĩ tũrĩ na mahoya ma mweri ĩmwe, mweri wa gatano, ma monthly prayer, ma kũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhonia andũ ake, na tũkamũhoya etĩkĩre kũhonia arĩa arwaru. Koguo karibuni sana, o Sunday o Sunday nyũmba ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩhingũre, o mũthenya o mũthenya nyũmba ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩhingũre, o Thursday ndungata ya Ngai nĩ akoragwo gũkũ akĩona andũ, na koguo Friday nĩ tũkoragwo na mahoya ma athuri ũtukũ, Thursday nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro, na gũkũ gũtiagaga andũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo ndũkegwatie atĩ nĩ waga kũhoya Ngai tondũ mũrango nĩ mũhingũre. Karibu sana, Ngai agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, na ndũgathiore mũtambo waku, nĩ tũkũingĩra mathaithana-inĩ. Main service ĩgũkorwo ĩ ya youth, ũguo nĩ twerirwo, na kwoguo ihinda rĩrĩ tũkwambĩrĩria rĩgũkorwo rĩgĩtwarithio na mbere nĩ ndungata cia Ngai. Wana youth megũkorwo magĩtũtongoria kũina-inĩ, no gĩthomo kĩao kĩ mathaa mau mangĩ ma main service. Koguo ndungata cia Ngai mwĩharĩrĩrie, nĩ inyuĩ mwĩna gĩthomo kwambia thaa ĩno nginya gũthiĩ na mbere nginya harĩa main service ĩrĩkinyĩrĩra. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai mwega.